Wemwega mwiroreri wa Murori TV hamarito makwa njitagwo Jefasi manyenda muno makanjita Mwangi wa Muthoni na turamura akiona muthenya wa umuthi ni ndauga ngekurehere ingi irathi kiyumiragia ni undu wa rugano rwa tukoretwo tugifuatiria rwa mundu gwitwa Kimani uria wa boda boda na turamura akiona haha ni ndiganitie na andu ana mwanake umwe na airitu eri umwe no akorwo tari mugani muno kuri inywe tondu umwe no urarikana niwe urari kana niwe uria mutumia wa Kim na rero cio muthenya umuthi ni magitwikite akunjita thutha rira wa kuona rugano rwarikirie gwika rwa Kimani na baba wao na rugano ruria ruthiite muno na ru maona rugano ru maratwika maranjita oho ni kurerikana ati Kim ni rathite interview media station fulani na arauga maundu meri matatu maria andu me haha aria tugutwika akumenya ica ikuhi marenda go clarify maundu meri matatu no before tukinye tugirete kuri yo ri tafadhali aikondu twikitwa go subscribe channel ini ino witikire go subscribe na gikowe na murata uyo ta subscribe ite umwire etikire go subscribe oho no ugishiye rugano ruru nigetha matwike akwirorera ngano ici gwiraga tutiikaga nigetha tuko tugithukia family kana tugithukia andu twikaga ngano ici nigetha we mwiroreri tukorwo ugithoma no twike wa ku understand maundu ria marathi na mbere ni undu cio ngwambiriria mwena wakwa wa umotho he mwana umwe turiganitie nake aha atwire we ni weũ atugeithie na atwire we ni weũ mwiro mwega muno tarora kamera ria umageithie no mere we ni weũ mwiroreri wa Murori TV ni ndamugeithie inyuothe o haria muri nie njitagwo John King'ara wa Ngui nie nie munene wa Joram nie brother uria mukuru na hena maundu meri matatu tukwenda gutheria twaiguire maria matara tokenia kuhusu interview iyo. Okay. Ucio ni brother Kim no kwa ndugima mwe Kim matimweta Joram Kimani wa Ngui wagwetagwo etagwo Joram Kimani wa Ngui iwe wagwetagwo nie njitagwo John King'ara wa Ngui. John King'ara wa Ngui muno kwa wori turiganite na mwana dada wi haha nake ni akugeithia andu ne yuge ritwa Muriega Murori TV amaritwa makwa njitagwo Ruth wa Njuru wa Ngui ni nie mukuru wa Joram Kimani wa Ngui ni ndiraiguire ruga interview ria rekirwo na ndina ngenia kuhusu family riu niguo ndirenda kutheria naguo muno uria mwisho fio twina mwana dada uria ukoretwo gitrend reke tugeithie nake. Murega njitagwo Ciro ni mama Elvis. Ucio niwe Ciro kana mama Elvis ucio niwe andu aingi online makoretwo makirumana na nyambe njiri andu before urumite mundu wambe witikire guthikiriria mwena wake no twike wa kumu understand tondu iko we mutumia na atumia muyende tafadhali atumia nio mararuma atumia wenzao na mundu nio haria gereire angi ni single mothers anagerera kaundu ni ndiri ha gutetera Ciro no before urumite mundu kaba ku make sure no wathikiriria rugano rwake kana no amba wamenya kitumi kia eke uguo ekire niki ni nducio andu aya meha hagutheria rugano nio majitire na ni marenda gutheria maundu meri matatu Kim akoretwo akiuga interview ini maria marakorwo makiregana namo na tondu ni umwe wao o matire na thina na Kimani no kiria marenda ni atiriri tondu no makoretwo makihurirwo thimu makoragio atiriri niki murekereirie muru wa nyuko ogu ari age thina guku no gucangirwo aracangirwo ni megutwira o moi Kim tao uyu autwika niwe mukuru we niwe mukuru gwe Kimani ni mukuru nake uyu niwe nie brother uria mukuru ari anake mucirito murigana tuciaritwo turi anana ya koguo wewe mukuru gwe Kimani ya ndi mukuru hari Kimani ya okay Kimani ni wakaigana Kimani ni wa gatano ni wa gatandatu Kimani ni wa gatandatu ya okay adocio nima riu ni murakiriki kuna rugano turekire na Kimani na kiru kia mbere mbamu ni confirm ucio niwe baba wanyu ni baba wa Kim baba wa Kim muri anyi no mwe no muri different baba ni different baba ni different ari baba wa Kim ri ni aratwikire wa kuhutia ndeto igiri ithatu cikonie Kimani no rerete Kimani asa ndamurerete Kimani magia mwana na maima makiyeheria
my mom nĩwe ũmarerete. Niĩ nderetwo nĩ cũcũ itũ. My mom nĩwe ũmarerete, we nĩ hĩndĩ areyumĩririe. Muona ndeto ya Kĩmani agĩtrend agĩkua mwana na boda boda rĩ, inyuĩ thĩinĩ wanyu mũiguire atĩa? Nĩ tũiguire ũru tondũ mwana ũcio amũtinyũkithirie kwĩ mamu wao wa kĩonga, na ti gũtigĩrwo atigĩirwo mwana, athire akĩmuoya moko-inĩ ma aciari ake. Mũrore gũkũ tũrĩ nĩkuo gwa Shirũ, na nĩ ũndũ ũcio haha to aya mũrona haha ore mamu wa Shirũ arĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nĩ ũndũ ũcio o tũgĩthiana mbere ũguo nĩngũkorwo ngĩmwĩta haha, nĩngũmenya tũrĩkia kwaria nayo no ngweheria. Rĩu ta njĩra atĩrĩ, nĩ ndeto irĩkũ itũmĩte mũnjethe, nĩ ũndũ ũrĩkũ Kĩmani araugire mũraigua ũhoro ũcio ti wa ma? Ndeto iria itũmĩte tũgwethe nĩ Kĩmani nĩ aratũthũkĩria rĩtwa tũrĩ ta bamĩrĩ, kuga atĩ ndaroragwo na nĩingatirwo mũciĩ. Kĩmani nĩ maheni areretwo nĩ mam, my mam akamũrema, akarehwo gwĩ cũcũ, akarerwo nĩ cũcũ, agatwarwo nginya approved nĩ waganu wake. Koguo ũguo arauga atĩ nĩ atecetwo na agateo rĩ, mau mothe nĩ maheni. Rĩu nĩguo tũrenda gũtheria rĩtwa rĩu ritũ. Ũhoro ũcio nĩ wa ma? Ũhoro ũcio nĩ wa ma, no nĩ ngwendaga gũcoka na thutha hanini, heane history ya Joramu. Joramu atigirwo arĩ mũnini, so areretwo nĩ my mom, na kũringana na ũrĩa background yake ĩhana, nĩ agiaga mũciari mũno, kũndũ wona ndarĩkia primary rĩ, niĩ ndaproceedire Nairobi ngĩũka gũthoma high school. Rĩu nĩguo ndaumana na kũu rĩ, Joramu gũgĩtuĩka maũndũ make matirathiĩ wega, nĩ kũgiagia mũciari. Then my grandmother ena gũkũ ĩ, akĩona oke athomere na gũkũ kana nĩegũcenjia, o ta ũrĩa mũndũ aroraga mũciĩ mwana akona ũrĩa angĩmũgarũra. Rĩu ona oka na gũkũ rĩ, nĩguo akĩonekana njĩra yake ndĩrathiĩ wega, bado ena maũndũ matarĩ mega. Hau nĩho atwarirwo approved school, akĩrĩkia class 8, then agĩthoma mechanic grade 3. Hingo nani ndakoretwo ndarĩkia college, tũkĩona mathomo make ti maiganu wega, na ũndũ angĩgĩa na experience wega, tũkĩmwethera Sagana Technical, nĩkuo twamũthomithirie tũkĩmũthomithia grade 2 ya mechanic. Kumania na hau niho akĩrega gũthoma nginya grade 1 ĩrĩa yarĩ ready. Then kumania na hau nĩguo agĩcoka Nairobi, tũkĩona nĩ wega ndangĩikara arĩ ũguo, tũkĩmwethera garage ĩngĩ handũ arutaga wĩra, akĩruta wĩra ũguo agĩtigania. Hingo naniĩ ndakoretwo ngĩruta wĩra wa gũthiaga na njoguo ũguo. Rĩu kumania na hau wona auma garage ĩyo akĩambia wĩra wa matatũ, kũhũraga ngari and whatever, kũihũria. Nĩguo ndamwethire ngĩmwe encourage, ngĩmwĩra ũbatiĩ ũikare garage-inĩ ĩyo nĩguo ũgĩe na experience wega, kũndũ nginya ũngĩhota kwĩrũgamia, tondũ wĩra ũyũ wa matatũ rĩ, ũyũ nĩ wa just for the time being. Mĩaka ĩgũthonga mbere rĩ, ndũkũhota gũkorwo ũkĩhũra ngari ici. No wĩna experience yaku ya mechanic rĩ, with the time wahota gũgoka wĩige garage yaku, na ũrĩa ngũĩ we wĩ mũndũ active. Rĩu kumania na hau nĩguo ngĩ-shift kũrĩa ndaikaraga, ngĩthiĩ gũikara Utawala, tondũ nĩkuo ndarelocatire wĩra wakwa. Wona ndathi gũikara na kũu we akĩenderea na matatũ icio, nĩguo acokire akĩgũra nduthi ya mbere. Agũra nduthi ya mbere, amĩgũrire na rũni ĩyo ya mbere, akĩmĩrĩha ĩkĩrĩka. Nĩguo yarĩka nĩguo tũikarĩte kahinda kanene mũno, nĩguo ndĩracokire kũmuona media-inĩ, akiuga ũrĩa ena thĩna mũingĩ nginya kũndũ arakua mwana na amũkuĩire nda na overall. Ũhoro ũcio ngĩkĩrigwo mũno, gũthiathia mũno, nĩguo ngĩambia kuona nĩ aratrendi mũno. Then juzi nĩguo ndĩracokire kũigua interview yake akĩdatify ũhoro wa family ũrĩa ateanĩirwo, and all of that mau mothe niĩ ngĩ-clarify nĩ maheni, na andũ mabuatage ũma na mathikagĩrĩrie maũndũ mamwe. Mũndũ ndagateng'erere gũ-comment kĩndũ negative atoĩ ũma wakĩo. Inyuĩ relationship yanyu na Kĩmani rĩ, ĩkoretwo ĩhana atĩa? Mũkoretwo mũrĩ arata kana nĩ mũkoretwo mũkĩrũarũa? Aca, Kĩmani niĩ tũtirĩ twarũa nake,
but nĩ njikaraga ngĩmũheaga some advice o ta ũrĩa mũndũ ũngĩhe brother yaku ũngĩona maũndũ ũngĩona brother yaku njĩra yake ndĩrathiĩ wega mũndũ harĩ ũrĩa wĩikaraga ũkĩmũheaga advice, so nĩ njikaraga ngĩmũheaga advice no rĩu sometimes nĩ kinyaga handũ mũndũ ũcio ũrahe advice agakorwo kĩrĩa yani arona ndũĩ agathiĩ to an extent ya gwĩka ũrĩa arenda. Okay. Kim, kwĩ hĩndĩ arĩ na accident inyuĩ nĩ mwamenyire? Ithuĩ nĩ twamenyire tũkĩmũtwara thibitarĩ ya Mama Lucy twĩna my sister wĩtagwo Wambui, niĩ na my sister na my sister akĩrũgamĩrĩra bill yake ya thibitarĩ. After rĩu kũhona tondũ my sister oire mbia icio kĩama-inĩ no nginya acokie, Kĩmani nĩ aregire kũrĩha mbia icio na igĩtuĩka tarĩ bunjo na kũmwarĩria ũru. Hĩndĩ ĩyo marĩ na mũtumia wake? Hĩndĩ ĩyo marĩ na first wife wĩtagwo Lea, ũrĩa wĩna twana twĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo marĩ na first wife? Tondũ ngĩaria na rĩu baba wa Kĩmani rĩ, aranjĩrire marĩ na Shiro. Aca nĩ maheni. Mũtirĩ nake? Hiyo wakati ndio tulikuwa anakuja home juadi mam ndio alihioheria Kim. Mũrwaru. Mũrwaru. Koguo Kĩmani arĩ na first wife no we warĩ handũ kando. In short, kitu kama hiyo. Tondũ ndĩraiguire baba wa Kĩmani agĩcokeria mũirĩtu ngatho akiuga nĩwe warorire Kĩmani hĩndĩ ĩyo na kuona erutire wĩra mwega. Kĩũria kĩngĩ ngwendaga kũũria nĩ atĩrĩrĩ, interview ũyũ wĩkĩte rĩ, Shiro rĩ, he handũ augire Kim anagũrũka na akaruta nguo. Shiro nĩma no ugire ũndũ ta ũcio? Nyagũrũkĩte. Na ndoria kĩũria kĩu ngĩenda gũclarify interview ĩrĩa tũrekire rĩ, Kim nĩ araugire agĩkorwo we arĩ mũgũrũki rĩ, then ũrĩa mũgũrũki makĩria nĩ baba wao, na baba wa Rakana ũhoro ũcio arauga Kĩmani ndarĩ agũrũka. Inyuĩ nĩ mũĩ naigua ũhoro ta ũcio? Kĩmani nĩ arĩ agũrũka tondũ agũrũka Shiro ahũrĩire thimũ thaa 9 akĩnjĩra Kĩmani nĩ arwarire arathiĩ bara na macuka morĩrĩ. Niĩ nĩ ndaumire gwakwa njikaraga Spring Valley ngĩthiĩ nginya gwa Kim na ngĩkora nĩ ndakorire o hĩndĩ mamu wa Shiro amũcokia na nyũmba, ona mamu wa Shiro nĩwe wamũkuagĩra mĩbuto. Mamu wa Shiro ũyũ? Mamu wa Shiro ũyũ. Tũkĩmũtwara nginya thibitarĩ haĩtagwo Saika Nursing na akĩgeria gũthondekwo ndahotekekire kũndũ abunjaga nginya macuma ma itanda. Ũhoro ũcio no ũĩ? Ũhoro ũcio nĩ ndĩũĩ, although ndiarĩ within but nĩ ndawĩiguire tondũ niĩ kũrĩa ndarĩ wĩra na nja ndacokire gũka mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo ũhoro ũcio ndaũkorire, na wona ndaũkora ngĩtake action as my brother. Mũthenya ũngĩ nĩguo ndamũvicitire gwake na ngĩkora nĩ arikavĩte sawa, ngĩrwo wona agũrũka ũguo nĩ gwabuatĩrĩirwo gũkĩmenyekana nĩ nyũmba ĩrĩa akomborete, nĩ ethete nyũmba kando kũrĩa aikaraga. So gũkũ gwake araikara thaa ici ti kwa aikaraga kũrĩa mũtumia wa mbere aikaraga, nĩ akomborete nyũmba ĩngĩ kando ĩrĩa maikaraga na Shiro. Kũu nĩguo twacokire tũkĩrwo hingo agũrũkĩte nĩguo twerirwo kũu aikaraga rĩ, aikarĩte etekũrĩha, nĩ kũrega aregete kũrĩha kũu mĩeri 3, wona agĩthama agĩũka rĩu gũkũ after mũtumia ũrĩa akĩrĩa kuona nĩ araherithio agĩthiĩ, wona acoka rĩu gũkũ arĩ rĩ, nĩguo ũrĩa akĩrega kũmũne mbia rĩ, agĩthiĩ agĩka maũndũ make akĩmũthũkia nĩguo akĩgũrũka. But rĩu after that kũgũrũka kũu ũguo nĩguo acokire agĩtwarwo kanitha-inĩ o the same day akĩhoerwo ũgũrũki ũcio ũgĩthira. Mwĩroreri, tũreka rũgano rũrũ nĩgetha tũtuĩke a kũmenya hihi rĩ, niĩ no ngorwo ni nawe tũrĩa tukanĩte tũramenya nũ ũraria ũhoro wa ma kana nũ ũrahenania, no thakame nditũ kũrĩ maĩ. Andũ aya nĩo maciaranĩirwo na Kĩmani, nĩo mareranĩirwo na Kĩmani. Andũ aya matingĩkorwo marĩ agũrũki, andũ aya matingĩkorwo marĩ agũrũki othe. Ngũciria kũringana na ũrĩa mararia, ndikwenda gũtua cira no nĩ njũĩ o nawe nĩ ũrathiĩ ũgĩthomaga maũndũ merĩ matatũ. Nĩ wagweta ũhoro wa first wife. First wife wa Kĩmani rĩ, arĩ na ciana cigana? Ena ciana 2. Kamwe getagwo Priva, kau kangĩ getagwo Chantel.
tondu ngirora rugano-inĩ rwitũ harĩ mũirĩtu wa Twin Box ũkoragwo Saudi Arabia na agĩtwĩra we nĩ warĩ mũtumia wa Kimani nehereire Kimani nĩ ũndũ wa gũtecwo kana gũtiganĩrio na atigirwo na mwana wa mĩeri 2 ũhoro ũcio nĩ wa makana nĩ mũndũ ũroaga gũthũkĩria Kimani rĩtwa ũhoro ũcio nĩ wa ma tondũ ona atigwo Kimani athiĩ ndamacugurĩkagĩra mũtumia rĩrĩa onire nĩ arahereka agĩcoka kwao athire kũhũra mahiga Kware nĩgetha onage gĩa kũhe ciana ciana icio Kimani nĩ aciroraga ndaciroraga na wowe ũreciria kũrathiĩ atĩa agakorwo ndaroraga ciana ũyũ nĩ ararora Wachirũ rĩu harĩa hakinyĩte haha nĩ ta biacara Kimani areka na mwana ũcio inyuĩ nĩ mũrĩ mweciria kũmũria nĩkĩ kĩratũma akue mwana kana akĩane taraherithia mwana tondũ angĩ marũa nĩ kũmũherithia aramũherithia kũherithia mwana niĩ ndamũririe ũguo akĩnjĩra atĩ nĩ kwaga thawa ici ya gwĩka no ndacokire ngĩmwĩra mwana ũcio no ũtwarage daycare tondũ we wĩna nduthi ti kũmaanisha atĩ wĩ mũtinie moko ndũngĩhota kũrehe mũtu nĩ ũkũrehe tondũ we already wĩna nduthi na nĩ ũgũthiĩ ũthũkũmena na kũu nja kũringana na ũrĩa ngũĩ na nĩ wĩihũragia nginya stage so ũguo ndũrĩ unable atĩ kuga atĩ wĩ mũndũ wa gũkorwo ũkĩheo ũteithio kuma kũrĩ andũ tarĩ kĩndũ ta harambĩ no we wĩ mũndũ ũngĩhota gũtwara mwana ũyũ daycare ũkamuoya mathaa marĩa mangĩ nĩguo kĩrĩa rĩngĩ ũgaikara nake ũgakorwo wahota warĩkia gũthũkũma if not ongorwo ũhoro ũcio nĩ mũritũ no wĩke atĩrĩrĩ before rĩngĩ Shirũ arĩkie kũhoreria marakara make woe mwana ũyũ ũtwarĩre mami na mami ndekũrega gũikara kũringana na ũrĩa ndĩmũĩ tondũ my mother ndĩmũĩ mũno ndangĩrega gũikara nake rĩu kumania na hau ndiũĩ angonire tũtiramenya ũrĩa tũramwĩra akĩhingua agĩkorwo nĩ ona channel njega to kĩrĩa ya gũkorwo agĩtrend media tondũ hingo nĩ hingo akoretwo ambia gũtrend media to hingo ndamuonete hingo election ekĩrĩte mwana nda ngĩtĩka ũhoro ũcio na njĩra nditũ mũno ya kwenda kũmenya nĩkĩ kũhana ũguo nĩguo anjĩrire atĩ mũtumia wake atĩ nĩ athire ngĩmwĩra aca we oya mwana wambe ũmũinũkie nĩguo maũndũ mambe magĩre hingo Shirũ akorwo rĩngĩ ahoreria meciria mũmenye ũrĩa mũgũikara to niĩ mũciĩ wanyu ndingĩwĩingĩrĩra na ndingĩgeria kuga atĩ ũmũte kana kĩ after all inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩyũĩ mamu wanyu ena ũhoti wa kũrera mwana ũyũ ena ũhoti mamu wanyu arauga atĩ ndeto ĩno rĩrĩa kuma mĩonire my mom ndamĩonete no kũigua araigua story ũrĩa iranea tondũ kũmwĩra maũndũ mau mothe nahota gũkorwo na stress na ndakĩgeretie gũtwara mwana mami akaremwo nĩ kũmũrera tena ũndũ ũngĩ ndĩrenda gũtheria my mom ti mũkũrinũ Kimani nĩguo araugire media station inĩ Kimani araugire baba nĩ mũkũrinũ na mamu nĩ mũkũrinũ mami witũ ti mũkũrinũ akimaanisha mamu nĩ mũkũrinũ aramaanisha mũtumia ũrĩa aramaanisha mũtumia ũcio ũngĩ wa baba wao ũrĩa wahikirio nĩ baba wao koguo rwakwa nĩ gũkanara kana mamu wanyu nĩ gũkanara kana mami tondũ ona nda support mami ona angĩona mami amũhũrĩire thimũ ndoyaga yarengeka akamĩhoria augire ndakoragwo akĩside na mami endete baba wao akoragwo endete baba gũkĩra mami rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ na mamu nĩwe mũmũciari nĩwe ũmũrerete na mathĩna mothe nginya mamu agage kũrĩa nĩ ũndũ wao ũcoke wĩigue mwana agĩkana mamu wao Tano nanie nĩ ndĩrakinya handũ ĩkanditũhĩra mũroreri wa mũrũri no reke tũthiĩ na mbere andũ a mathi maikaribaga maũndũ merĩ matatũ kusiria harĩ ũndũ nginya mũrenda gũclarify ithuĩ tũrenda kuga arũgame na msimamo ongorwo nĩ mũsaada arenda gũteithio atige kũingĩrĩria family ho ithuĩ tũrenda gũkorwo tũrĩ andũ atheru tondũ tũtimũhĩtĩirie ona tũtirĩ twarũa nake na gũtirĩ kũndũ Kimani arĩ aherithio we nĩ mũrĩmo ikinya rĩa gwĩciria kũmũrerera mwana ũcio nĩgetha akĩrute wĩra ona hatirĩ mũndũ arĩ orio ũhoro wa mwana ona kwaria Kimani thaa ici hatirĩ mũndũ ararĩria family-inĩ itũ na tene rĩa moragĩria kana hĩndĩ tene tũraragia wega piũ no kuma ambĩrĩria gũthiĩ ũguo TikTok na media Kimani gũtirĩ mũndũ ararĩria
na rä u tondå ndaigua atä rä rä Kim ndaigua ena ciana ingä igä rä nä guo ciana icio ingä nä ateithagia kana no å yå arateithia ciana icio ingä ndateithagia ona niguo na ithuĩ tũreyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ arenda gũteithia ũrĩa ararega nĩkĩ kũmaikĩra othe atatũ hau mateithio marĩ othe atatũ ndamateithagia ona rĩrĩa athiĩ kũu ona yogati ya kĩbaũ ndakuaga athiaga ũguo moko matheri o nĩ athiaga kũmona tene nĩ athiaga kũmona no rĩu nderĩga tondũ na he hĩndĩ ndĩraiguĩte kau kanini nĩ karwaru mũno na hũrĩrwo thimũ ndekuoya na Kim ngũria atĩ rĩrĩ akoretwo na atumia igana atumia Kimu nĩ aingĩ ona ndingĩhota kũmatara arĩa njũĩ nĩ erĩ na he angĩ ndoĩ makĩeherera acio mona mũthako ũrĩa Kimani aramathakĩra Kimani kũu ikaraga rĩ nĩ gwake kana nĩ kwao nĩ gũkombora kũu nĩ gwake magũrire na first wife ũguo ga nyũmba ĩyo nĩ yuraga ndiuraga ngarigwo mĩaka ĩyo yothe ikarĩte hau mĩaka mĩingĩ rĩ thaa ici arambĩrĩirie kuonanio media nĩguo kwambĩrĩria kura aikarĩte hau mĩaka igana nĩ ikarĩte hau makĩria ma mĩaka 10 koguo rĩu hau ndarĩhaga rent nĩ hake ndarĩhaga nĩ hake magũrĩte rĩu na first funeral icio ciarĩ magũrĩte na first wife nginya ũguo mathondekete first wife mathondekire nake ona he handũ ndĩraiguire akiuga ikaraga atĩ akomaga rungu rĩrĩ na kipofu mau mothe nĩ maheni niĩ mwĩroreri ũiguĩte rũgano rũrĩkũ rwa Kimani nĩ akoretwo akĩheana ndeto nyingĩ mũno media different o harĩa athiĩ nĩ akoretwo akĩheana ng'ano different kwa mũrũri tũtiahutĩtie ũhoro wa Shiro nĩ tũrahutirie kwa sababu he handũ athire akĩũhutia na ndeto icio ingĩ nĩ gũkũngĩũria mamu wa Shiro na mamu wa Shiro andũ aingĩ nĩ morĩtie mũno Jeffa tũrehere mamu wa Shiro na Shiro tũigue mũno ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũkwĩra we mwĩroreri before wathiĩte harĩa thĩ kwandĩka ũhoro wa irumi kana kũruma mũndũ ũrĩa ũngĩ tafadhali horera tu tũthikĩrĩrie ũcoke rĩu ũkire wĩnyika to nginya ũrumane no ũkĩmahe advice no watuĩka harĩa nĩ kũrumana rĩ no wathũkia mahe advice ũrĩa kwenda maikare na kĩ Shiro ena reasons ciake cia kuma gwa Kimani no korwo harĩa athire akĩka interview ĩrĩa ĩngĩ rĩ no we ũĩ maũndũ marĩa augire kana kĩrĩa gĩatũmire uge ũrĩa augire reke nĩ tũkũigua ũguo tũthiĩte na mbere nĩ ũndũ ũcio reke tũikare thĩ na mamu wa Shiro na Shiro tũtuĩke a gũclarify maũndũ merĩ matatũ nao mwĩroreri nĩ twacoka na nĩ wakĩona nĩ twacenjia gĩikaro tũticenjetie gĩikaro no nĩ twacenjia mũikarĩre tondũ andũ arĩa mauma ho nĩ brother na sister ya Kim nĩ ndamba kũrĩkia kwehera acio nĩo maciaranĩirwo na Kimani mami ũmwe baba no different rĩu thaa ici tũikarĩte na Shiro na mamu wao ũyũ niwe ũrĩa ũgĩkorwo agĩtwo mother in law wa Kim ũyũ nĩ mũtumia wa Kim akoretwo akĩ-accuse nĩ amũhũrire na nĩ amũrumire ũyũ nĩwe mũtumia ũrĩa baba wa Kim araugire nĩ amerire ndangĩnena mwana ta marenge atwĩre atĩrĩrĩ nĩ amerire matigacoke gũkorwo na tũbeca tũnini moke na mbeca nyingĩ rĩu rĩ twĩ haha nĩgetha tũclarify maũndũ merĩ matatũ tondũ nĩkĩo andũ aya manjĩtire Shiro nĩ ngũkũria kĩũria atĩrĩrĩ nĩgetha ũkonfamĩre mwĩroreri ũyũ nĩ mamu wanyu mũciari ndio mamu mam nĩ ngwenda ũgeithie mwĩroreri wa Mũrũri mwĩroreri wa Mũrũri TV mũrĩega we wĩtagwo atĩa niĩ nĩ niĩ mamu wa Shiro kana cũcũ wa Elvis gũkũ ikaraga gwĩtagwo atĩa gũkũ tũikaraga gwĩtagwo Gacagi Kangũrwe kana Komoroko gaka nĩ Gacagi Kangũrwe ndĩrerirwo nĩ ngũcerio gũka baba akĩmanjĩrĩria kũnjaria gũkũ nĩgetha nyone ũrĩa gũkũ imwana iranyua bangi no iranyua njohi gĩũka gũkũ nĩ ngwĩtigĩraga mũno no ndikĩrĩ ndĩraigua kaharufu na kabangi Ngai no mũnene rĩu ndĩrenda tũclarify maũndũ merĩ matatũ mamu Kim rĩ we wahũrĩra Kimani kĩ Kimu okire nyambĩrĩrie harĩa thutha kana Kim rĩ ũmwe kuma rĩ tũcoke thutha sawa harĩa thutha rĩ niĩ Kimu ndĩmuoĩ atĩrĩrĩ niĩ ndonire mwanake from Nohoya okĩte akĩngora harĩa wĩra-inĩ ndaikarĩte na ciana ici ciakwa hau okire akĩrũgama hau arũgama airĩtu aya akwa ithuĩ ndwakĩona nĩ anene ngĩmera thambĩrie ithaburia ĩrĩa hagĩre kĩ hagĩre irio Kimu okire na kĩherehere kiu gĩake na nĩguo ndimũĩ akiuga atĩrĩrĩ watire mũkĩrwo nĩ mamu thambie thaburia na gũtirĩ ũngĩigua akĩoya thaburia
agĩthambia thaburia akĩngamũrĩra agĩcoka akĩnengera anengera ngĩũria atĩ ũyũ nake na ndimũĩ rĩ anyuma naku nĩ nditindanĩre tũgĩikara agĩũka akĩambĩrĩria gũcera mũthenya ũngĩ agĩũka akĩnjia mamu na nĩ ngũkũrehera baba eke atĩa mũmenyane ngĩrigwo atĩrĩ tũramenyana gũtirĩ mwana wakwa me ndugu ndirĩ ndamuona rĩngĩ tũramenyana atĩa na mũthuri ũcio ngĩkĩmwĩra nĩ sawa haya tũgĩikara twaikara rĩ tũgĩikara we nĩguo rĩu mambirie gũceracera na ũyũ haya magĩceracera niĩ ndamakora handũ ngamera inyuĩ tũmaũndũ tũu mũreka ndiramwona wega haya tũgĩthianga ndagĩka ya mũico rĩ nĩguo ndakĩagire mũirĩtu ndaga mũirĩtu rĩ ndagĩthiĩ magĩikara kĩndũ ta mĩeri 3 ĩna itarĩ ndamenya kũrĩa maikaraga itarĩ ndamenya harĩa marĩ magĩcoka ndĩtwagĩire gathĩna gũkũ gwitũ merwo rĩ magĩũka ihenya moka ihenya rĩu hau nĩho ndamenyeire kũrĩa maikaraga na ngĩmenya Wanjiru aikaraga na Kim na hĩndĩ ĩyo Wanjiru aikarĩte ndũ yũragia mwana rĩkũ rĩu rĩ kana we nĩ wamenyaga nĩ gakinyu ga kũhika koguo rĩu wĩta mũciari nĩ wamenyaga nĩ kũra rĩu nĩ wamenya he handũ ũngĩ wĩta mũciari rĩ nĩ ũkĩambaga gũkĩhe mwana ũcio ihinda wone tondũ ndĩrakĩkuonaga nake rĩ na mũndũ ũyũ nĩ aragĩũkĩte akanjĩra 1 2 3 ũgakĩmenya marĩ o hamwe haro ya Shirũ na Kimani rĩ kũrĩa tuĩka Shirũ nĩ aumaga kwa Kimani mũno oka gũikara gũkũ akauga arĩ o mũciĩ nĩ ũhoro wa ma na Kimani akagĩra cabi gũkũ maita maigana ũna Kimani ndarĩ agĩra cabi Wanjiru rĩ arathiaga gũthomaga harĩa cukuru ya Beauty aumaga kĩroko gĩa tene agoka akandigĩra mwana agathiĩ thukuru haha Junction agathiĩ agathoma mathaa manini agathiĩ thaa 2 akaumĩra thaa 7 ngamũikarĩra na mwana auma cukuru rĩ agoka akoya mwana na tondũ Kimani nake akiumagĩra wĩra kĩroko rĩ ũyũ akĩhingaga nyũmba atĩa na Kimani nyũmba koguo hatirĩ handũ arĩ oka kũiyĩra cabi na haha Kimani matigana na Wanjiru rĩ nĩgetha Kimani atuĩke nĩ akuoya mwana rĩ mambĩte gũtigana ihinda rĩigana atĩa mĩeri 2 mambĩte gũtigana mĩeri 2 na Wanjiru agatiga mwana kana oka na mwana Wanjiru mĩeri 2 aikaire na mwana gwakwa tondũ Kimani nĩ confirm ile akĩnjĩra oire mwana kwarĩ mũthenya wa gĩthurano nĩguo kimoire mwana mũthenya wa gĩthurano koguo before gĩthurano nĩ mwatiganĩte ta mĩeri 2 mbere na we ũgakorwo nĩwe wĩna mwana gwacokire gũiria atĩa we nĩ watuĩka nĩ watiga mwana gwa Kimani tondũ uga nĩ gũikia waikirie gĩtĩ-inĩ nilienda nilipatanga job juu Kim nikitoka kwake alichukua ID simu line kila kitu yangu so nikapata job nikasema acha niende kwa Kim nichukue ID kwenda nilimpatanga ni mavitu zake anatoanisha za kazi nikamwambia nimekujia ID yangu akaniambia ana hiyo time uko na mtoi nimebeba tu Elvis wangu mimi sikuwa namuacha nikamwambia nataka ID yangu akaniambia sina tukafurugana akanipiga nikaona juu mtu ananipiganga vibaya acha mimi niondoke mimi nikatoka kufika kwa bridge kingine kako hapo kambao Kim akanifikia mimi nikifikiria anaenda kwa duka nikamuondokea hivi njia akaniambia bule toa mtoto hapa kwanza venye nilifikanga kwa gate nilimwambia si uliacha huyu Elvis kama ana meno sasa yako nazo sota venye nimeenda hivi ukimkujia tena atakuwa anatembea hapo ndiye alinifuatianga akamchukua kumchukua si ndiye alimleta home mama naye akamchukua akakaa siku 3 juu nilienda huko date 5 na akaleta Elvis sasa alimkujia date 9 asubuhi home Ditnendo siku ya election. Asubuhi aliingianga kwetu 5 ndio alichukua mtoi hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza Kim kuonekana amebeba mtoto kwa jana hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza na hata mama mwenyewe kukua yeye alikuwa ameenda kuvote so si mama kurudi alipatanga hakuna mtoi Kim ndiye akona yeye Mam Kim anasema kuna wakati ulimwambia hutamlelea mtoto mtu abebe msalaba wake ama mtu abebe mzigo wake kuna kitu kama hiyo nĩ ndamwĩrire no nĩ after rĩu Shirũ gũthiĩ rĩ agĩũka akĩrehe mwana tũtarĩ kuo twĩ harĩa wĩra-inĩ kairĩtu kau gakwa iguaga gagĩtinda akiuga rĩ gagĩũka gũkũ nyũmba rĩ gagĩkora mwana gĩtĩ-inĩ
agikioya mwana agioka nake haria wĩra-inĩ magĩũka makija mama najua mtoto ameachwa mtoto ameletwa na tumempata kwa nyumba ngĩmoria arehirwo ri kija twamũkora nyũmba ngĩmwĩra atirĩ na thĩna tũgĩikare na mwana rĩu rĩ mũthenya ũcio arehire mwana rĩ kwĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ twacemanirie nake harĩa nona harĩa mwagarũrũkĩra na ngari hau tũgĩcemania nake hau angĩranyonia ndangĩrahĩtũkire ona ũguo na mahĩtanĩtie na Wanjiru ũguo Kimu nĩ tũrarĩ ndũgũ mũno nĩ arahete gĩtĩo nĩ araniheshimĩte no rĩu rĩ twacemania nake rĩ akĩnyona akĩgarũra nduthi agĩũka akĩngeithia ngĩmũgeithĩka ngĩmũria Kĩmani nĩ ũrandigĩire mwana na we nĩwe ũrehirie ũratũma nginya Wanjiru athiĩ na niĩ atĩ andũ tũrarĩkanĩte na Wanjiru athiĩ kũndũ andigĩre mwana koguo tiga nĩ mahĩtia maku rĩ Wanjiru ndangĩrandigĩire mwana ngĩmũria na rĩu rĩ ũratigire mwana ũtukũ ndũnatigire mwana iria ndũnamũgũrĩra pampers ndũnarehera mwana nguo ngwĩka atĩa mwana ngũmũhe ngũmuoha kĩ naigua ndamwaririe nĩ akĩheire ndeto nyingĩ akĩnjĩra ĩĩ nĩndetagĩra Wanjiru wonaga ndarĩ mahĩtia ndimwĩra niĩ ndinoka haha tũcire tondũ obviously nĩ tũraikarire thĩ na inyuĩ na baba wanyu aroka mũranjĩtĩra thuri na tũraria no mũtirĩ mũroya ikinya ngĩmwĩra rĩu kĩoguo wĩke ũguo niĩ ũthiĩ ũndehere pampers na ũndehere iria rĩa mwana nĩ ngũikarana no korwo ti ũguo waremwo nĩ kũndehera indo icio we ũke woe mũrigo wethe Wanjiru mũke muoe mwana wanyu ona Logo sentence yo kiuma kanuni ka maitũ nĩ mũramĩelewa wega biũ to nĩ atarĩria mũno waku tondũ kũringana ũrĩa tarĩrio mũno ũrĩa ũngĩ rĩ kwa tuĩka waugire ndũgũteithia mũndũ mũrigo wake no ũmĩtarĩria rĩ ngũcira ndakorwo wa kũmĩtaũkwo tondũ ndarĩ gũgĩkora mũciari wa nyinagani ũcio kũrega kĩ rĩu rĩ mamũngũria atĩrĩrĩ Shirũ na Kimu nĩ makoretwo makĩhĩtania nĩguo hĩndĩ ĩyo mĩario ĩrĩ Shirũ aikarĩte rĩ aikarĩte gũkũ na mwana na ndũrĩ wakorwo wĩna thĩna na ũhoro ũcio Shirũ nĩ makoretwo makĩhĩtania na baba wao magoka gũkũ baba nĩ ndaiguire akiuga baba Kimu nĩ ndaiguire akiuga nĩ okĩte na thuri gũkũ o ũguo auga moka gũkũ rĩ he hĩndĩ wamerire matigũcoka gũka gũkũ magokaga na tũbeca tũnini makauma magathiĩ mwana waku ti marenge rĩu nĩ mathiĩ moke na mbeca njega mbeca irahutĩka ũhoro ũcio ũkonekana atĩrĩrĩ kana tarĩ biacara Shirũ acoka gwa Kĩmani akaingatwo agoka nĩgetha akagĩrwo na mbeca agacoka nĩgetha akagĩrwo na mbeca niĩ reke njuge rĩu kũringana niĩ ndĩ ta mũciari wa Shirũ nĩ mahĩtanĩtie o maita mangĩkinya mana matano na mahĩtania rĩ ũyũ oka rĩ magoka tũgacira twacira rĩ ngakiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndũrĩ mwena ũngĩ support tondũ ũrathikĩrĩria mahĩtia moyo na ũgathikĩrĩria mahĩtia moyo niĩ ndĩ ta mũciari rĩ ngamera atĩrĩrĩ inyuĩ mũgwĩka ũguo githĩ tũtiaria nĩ wona ũguo twacira nĩ mwaiguana cokai kwanyu thabarĩ cingĩkinya icio ithatũ ndĩmacokithagia magoka tũkaria magacoka no rĩu ĩno ya mũico rĩ Shirũ agĩthiĩ after rĩu oka gwakwa mĩeri ĩyo ĩrĩ rĩ auma harĩa cukuru ya Beauty rĩ agĩũka akĩandĩkwo kazi mtaani enda gĩtunyĩtwo gĩbandĩ enda tunyĩtwo thimũ akĩruta wĩra makĩrĩhwo mũcara wa mbere marĩhwo mũcara wa mbere rĩ Kĩmani akĩoya mũcara ũcio akĩrĩa na Wanjiru nĩwe wĩna mwana raundi ya mbere akĩrĩa mbia ciake haya rĩu nĩwona tondũ okaga ngamwĩra he Wanjiru gĩbandĩ ona okorwo ndũkũmũhe thimũ mũnengere gĩbandĩ gĩake aikare nakĩo nĩwona nĩ arĩa mũcara wa Wanjiru wa mbere tũtiatindanĩire tondũ othe twaiguaga cirĩ o thimũ-inĩ tũtiakiugaga nĩoĩ pindi kana agagĩthiĩ hihi agagĩka ũndũ mbeca agakĩhota kũruta tũgĩikara rĩ Shirũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Shirũ baikubuka hivyo thiĩ ũripure cira-inĩ tondũ nĩ mona niĩ tũkĩrĩ na thĩna rĩ thiĩ ũripure cira-inĩ wone kana nĩ ũkuona mbeca ici cia next round Shirũ agĩthiĩ akĩripure cira-inĩ o ũguo Ngai akĩmũteithia tondũ nĩwona ndũgĩkĩrĩnjĩstĩrwo ũtarĩ gĩbandĩ agĩthiĩ Ngai akĩmũteithia akĩrĩnjĩstĩrwo arĩnjĩstĩrwo rĩ agĩũka na mbia icio rĩu rĩ Wanjiru akiuma kazi mtaani auma kazi mtaani rĩ agĩũka agĩkĩoya mwana wake hĩndĩ ĩyo araruta kazi mtaani rĩ Mario na Kĩmani kana nĩmatiganĩte basa gũkũ gwakwa bado mĩeri ĩno katia mĩeri ĩno ĩrĩ rĩu rĩrĩa tũikarĩte harĩa wĩra-inĩ rĩ
baba wa Kimani agĩũka akĩma Wanjirũ niĩ hũtĩte niĩ nogete niĩ tũinũke ũkandugĩre kwarĩ gatha gathi na cara ũguo anjĩ tondũ ndakĩmũiginoaga rĩ agĩkua mwana wake niĩ ndiũĩ tamenya ũrĩa ndeciririe ngĩũria Wanjirũ nĩ wathiĩ ũguo nĩguo ndamũririe ndiũĩ ndeciririe atĩa ngĩmũria kiugo kĩu gũthiĩ rĩ niĩ ngĩtigwo hau wĩra-inĩ wakwa etingĩcabĩre customer ciakwa na ngĩkĩhagĩraga gĩtheri niĩ ndeka ithano rĩ ngĩigua kĩũndũ kĩanyita ngĩũka nyũmba gũka nyũmba rĩ ciana ciokire ihenya mam siukuje ngĩmoria ni nini Siru amekuja kama analia ngĩmoria nalia nini sasa tumeachana hapa kĩnjĩra siukuje niĩ ngiuma gũthiĩ ũguo gũteng'era rĩ ndakorire hau haitũ ahihũrĩte gĩcanjama kĩa andũ ũguo rĩu niĩ na ndaiguaga na story akĩciwa mwanaume mbaya nĩwona ũrĩa ũrĩte Siru nĩwona ũrĩa mũkururĩtie kĩrigo atĩrĩrĩ ndagĩka cigana ngĩthiĩ rĩu ngĩkora ũyũ ehithĩte kumbe harĩa kwĩhithĩte Siru rĩu kumbe harĩa kwĩhithĩte okire oywo aigĩrĩrwo ciande rĩ rĩu sister ciake igĩthiĩ kũmũteithũra kaka wona haha rĩ kegũkĩte rĩ gakĩhũrwo ngundi rĩu kona kanjũkĩire ge kaimbu aimbĩte akaigana ũguo haya ũcio ũngĩ nake rĩ agĩthiĩ kũmũteithũra kũgucia ũyũ rĩu ithe ndakĩigĩrĩirwo kĩande agĩthiĩ kũmũgucĩria na gũkũ thutha akĩmũgucia rĩ nake akĩringwo rĩu ĩkĩbidi oe ihiga nĩgetha ateithũre mwarĩ wa nyina rĩu rĩ anake angĩ tondũ gũkũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtamũĩ rĩ magĩthiĩ makĩmwĩra hapana ndũkũhũra mwana ũyũ rĩngĩ makĩmũtunyũkithia Siru nĩguo okire nyũmba hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mwana atigĩte mwana nyũmba rĩu ũyũ ahũrwo rĩ aumagaririo nĩ ithe tondũ ahũrirwo ithe hau nĩwaigua ithe nĩwe wamũgĩrire athire kũhũrwo ithe hau haya Siru rĩu rĩ agĩũka ngĩmũria umeulizana nini rĩu tũgĩcokanĩrĩra hau hakwa riko-inĩ tũkĩaria ũnake mũndũrũme kimu rĩ agĩteng'era nyũmba agĩthiĩ akĩoya cuka wa ũrĩrĩ agĩkua mwana na akĩigĩrĩra agĩũka oka rĩ atukorire tu tuikarĩte hau ũguo na ciana ciakwa na atumia angĩ rĩu gĩcanjama ithe bado tokĩragĩthiĩ na mbere Kimu okire na gĩthũrima aingĩrĩte hau ũguo akĩnjũria mam ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩ ndeto icio irĩkũ mũraria itarĩ ho nĩ ndagĩũka ariai wega gĩthũri kĩrĩa mũndũ ũcio okire nakĩo ngĩona angĩtũkuhĩrĩria ũguo egũtũharagania ithuothe riko rĩu niĩ ngĩũkĩra kũdefend ciana ciakwa nĩwona ndokĩra rĩ ngĩmũria Kimu ni nini sijui nini niĩ ndokĩrire na hasira ngĩmũnyitĩra haha ngĩmũria Kimu ũrenda kũnyonia atĩa rĩu rĩrĩa athire kũndũgĩria kanua nĩ ũndũ wa marakara rĩ ngĩmũhũra rũhĩ ngĩcoka ngĩmũringa ngundi nĩguo nĩ ndamũringire ndĩta mũciari nĩ ndamũringire no rĩu rĩ rĩrĩa andũ monire ũguo rĩ magĩthĩra hapana wachana naye tigana nake rĩrĩa ndamũrekirie rĩ acokire agĩbara akĩnja we usinilete we nĩwe ndĩrarĩria kwani we ndio nimeoa nĩguo kĩbũrĩa kĩrĩa kĩmwanjũria ngĩgĩa hasira ningĩ ngĩmũkora rĩngĩ ngĩmwĩra kĩndũ kĩa mbere tamba ũrute mwana ona kuĩte mwana na cuka tamba ũrute mwana hapana niĩ mwana ndikũruta rĩu nona areka mwana ũũ na nĩ amũkacĩire haha ũguo na cuka mwana ũcio nginya aumire mũtinie haha ũguo nĩ cuka rĩu rĩ atumia makiuga ĩyo nawe nĩ tũkwĩheire mũno hebu toa huyo mtoto akĩrega na arega rĩ nĩguo rĩu atumia mokire atumia ta 10 na arũme nĩ ũrĩa akĩrĩ na hinya akĩrutwo mwana arutwo mwana rĩ mamagoro iria agĩka atĩa agĩthiĩ na nĩ atunywo mwana na mwana mwatigĩrwo mwana acokire gũcoka moko-inĩ ma Kĩmani atĩa rĩu rĩ gũcoka moko-inĩ ma Kĩmani rĩ ĩti hĩndĩ ĩyo Wanjirũ athiĩ kũgĩra gĩbandĩ Wanjirũ gwa Kĩmani rĩ nĩ ndonire interview ĩngĩ ũkiuga gwa Kĩmani wahũrirwo gwa Kĩmani umire nĩkĩ Vita Kim ni mtu wa mademu hadi kuna dada alikujanga na sasa ule mwenye alifanya nitoke huko alimletanga kwa nyumba mimi nikaona huyu mtu hata kama amekuja sana jana tukichukuana naye mimi nilikuwa ajifanyia job zangu so Elvis saizi ni shinda na asha grow so tuliachania na Kim kuhusu mademu ako huku leo hadi kuna siku nimepata zile manini zinaitangwaje zile za ukilala na mtu akona mtu mjuu unaziendea za kujiprevent Ici ma prep cia kĩrĩa cia kwĩgitĩra ndũkarware
preps sitago preps cia kugitira nini type ya Oh. ARVs. kuna dawa za kuprepare za kuprotect usipate AIDS ukishuku. Umeenda na mtu ako na AIDS na meza prep. Okay. Sasa usi. Oh, hizo ndo ulipata. Sote hizo ndo nilipata nikaona. Ai. Kwanza mimi hadi sikuwa nazijuanga juu sijaisiona. Mimi nilizipatanga kwa koti yake. Na hiyo No, ulijua hizo dawa ni za kuprotect get AIDS. si nilikuwa na simu, niligoogle. Hapo tu kama nimekaa hata juu nafari na simu mimi niligoogle. Alafu hiyo siku alikujanga huko akakunywa sana sana sana. So alikujanga Pombe. Alikujanga tu kama amejiekelea hata kwenda kazi. Kimu kunywa pombe. Anakunywanga. Sasa mimi nikaona hayo mtu pia amekuja sana. So unajua mimi sikuwa najua hizo ni ARVs sijui ni nini, najaribu kugoogle sielewi. Mimi nikaona ngo mtu hapana. Si ndo nilimuondokea. Tu nikaona hata huyu dakika ya kukugonjesha ni moja. Kwa simu yake ukiingia si msichana mmoja ama wawili. Tofauti. Tena hata ingekuwa afadhali ingekuwa ule bibi wa kwanza. Si huyo. Ni wasichana tofauti. Na ukiangalia kuna mwingine nilipatanga text ya msichana kuna mtoto. Anamwambia waende DNA. Nikauliza Kim, huyu mwenye unasema wanakwambia waende DNA alikuwa amemsave Njeri jirani. Sasa niko atafutanga hapo Njeri na mkosa. Jirani anaitwa Njeri na mkosa. Nikamuuliza ngeo story akaniambia sijui msichana bwana yake alishikwa anaendanga kumtengenezea stima. Nikamuuliza unaendanga kutengeneza stima? Jukimu utengeneza hiyo area yote ya chini ya siwe, yeye ndiye ameweka stima. Sunday nikifanya hiyo interview nyingine nilisikia kitu akatengeneza stima. Hiyo area yote ya siwe yeye ndiye ameweka stima ni zake. So akaniambia huyu mimi ndo namtengenezeanga stima. Kamwambia sawa. Stima na kwenda DNA zinaingililiana wapi? Akaniambia sijui bwana yake alishikangwa. Sasa anasema mtoto ni wangu, nikamwambia si msichana aliachwa na mtoto na anakwambiaje muende DNA. So ukimuza vitu kama hiyo ni vita. Mimi nikaona mimi sitavumilia hapa kushindanga kila saa ni hii lakini mnaulizana sana ni kuhusu tu madem. Si kitu kingine. Mimi nikaondokea. Watu wengi wanauliza mbona all along hauko umejitokeza venye Kim amechangiwa, kwa sababu watu wengine wanadhani uko after pesa ya Kim. Na one thing mtazamaji wangu kana kitu kimodari kia notice ni atiriri rugano ruguthe turite twikite tutiri twa notice Shiro mamba gutikana na Kim. Shiro ni ikarire na mwana mieri yeri, koguo Kim oire mwana hindi ya githurano thutha Shiro guikara na mwana ucio thutha wa mieri kahinda ka mieri yeri. Koguo Shiro arafu ndungigendo clarify Kim ugana guikia waikirie mwana gitini. Mimi nilikuwa natoka hadi saa ngapi sitaacha Elvis. Hata kukuwa na baridi na kaje nilikuwa nabebanga Elvis. So yeye anasema nilimrusha meli nishikianga siwe. Nikivuka nirudi home akachukua mtoi. Kim arakoretwo ari mu violent. Kim ni mtu hataeleweki. Yaani mtu wa vita tu sira zingine. Hadi hiyo siku akinipiga mbele huyo babake. Unaona hiyo draw yake yote alivunjanga vio zote. Hata ukiangalia kwa video hiyo draw ina vio. Koguo baba wa Kim ni kuhena ni arahena ni akiuga ati ndwahurirwo nduri wahurwo ariho. Hata yeye alinizindikisha saa 3 na nilipitisha hiyo ya mahuti njia ya siwe akinipeleka home. Mami, muthuri ucio ni arehire Shiro guku ahuritwo. Ndamukinyirie Shiro okire wika. No ne magaririe. Niguo ni amumagarie tondu after hindi ya muhurari niguo mokire baadaye nigetha tucire. Koguo ni mokire uko na thuri baadaye. Na muthuri ucio agitikira ni magaririe Shiro. Akiuga ni augaga atiriri amukinyirie na hau akimwira inuke. Shiro muthuri ucio ndonire akiuga ni akwendete muno makiria, no ho akauga ati he hindi waregaga kuruga na oho karega ginya guthambia indo tene athambia indo cia thikũ 2. Ikoaje uende umekuja kutembea na uoshe vyombo? Tena hata kama ni kuosha vyombo, Kim ndiye angeosha si mzae. Yeye anasema aliosha vyombo na njia gani? Koguo muthuri ucio ni kuhena ni arahena. Anadanganya, mimi hata naweza sema anaweza penda aseme hivyo nikiwa karibu. Kama ni kuosha vyombo, Kim ndiye angeosha kabla babake kuosha. Inakuwaje mzae ndiye anaosha vyombo? Na niko around.
sipiki, alikuwa nakula wapi? Kim rĩ interview rĩngĩ wogire atĩ Kim nĩ arateithagia ciana ciake na ndathikĩrĩria sister ciake mauga Kim ndateithagia ciana ciake. Mimi alikuwa ananiambia acha niende nifanyie private shopping arudi shule. So unaona mimi hata hiyo story sikuwa sure nayo kama anawasaidianga. Juzi tu hapa nikipita hivyo Saika niliona priva ako kwa siwe akiokota machupa. Na ni ule naambiwa ngo analipiwa ngo school fees. Mwana ucio ndathomaga. Asomangi, mtoto mwenyewe hata ukimsikiza ajui kuongea. Na ni mtu sahihi I think ako 7 years, 8. Ajui kuongea vizuri. Ukimwambia hesabu hawezi hesabu. Kwa hiyo wewe unaona Kim agiprovide na kwiraga ni athi kugurira ciana. Niambia alikuwa ananiambia sijaiona. Na niliamini ni uongo juu nilipata huyo mtoto akiokota machupa. Ciana sikaraga nao. Na mama ya dem Maili. Ni uri wathie we guciona kana in anything ni muri mwarianira na mutumia ucio wa mbere. Ni moyaine. Si tulipatania usi venye Kim alichizi. Hiyo siku ndo tulipatana ingausi. Hau ni mucamanire mbere. Koguo nduri na uma kana Kim ni providaga waugire ni providaga tondu ni akwiraga ni athi gu provide. Lakini pia mimi niliona ni uongo juu how comes analipa school fees na mtoto wa koroya akiokota machupa na ni wakati wa shule. So wa provide. Mwana ucio Kim ni araugire interview na turekire ri Kim ni araugire mwana ucio ni okaga kou. Hata mtoto tulikuwa tunapendana sana sana. Alikuwa anakuja hadi tunakaa karibu wiki alafu anaenda. Na aikara kumatire thina na baba wao. Okaga mwana umwe kana moka ciana ciere. Alikuwa anakuja huyu mkubwa. I think kwa mwingine bado alikuwa ananyonya. So alikuwa anakujanga huka kijana kakubwa. Okay. Riu he steps iria ndenda twarie kuria tiriri. Ndakwira tuikare thi twariririe horo waku mugituike gucota utumaru manyu na Kim ri. Uranjirie wendu na bata na Kim. Oe na bata na mwana. Ni kinya ririko woete ria kwenda kufuatilia mwana ucio. Mimi nimeenda hadi police station. Nimeenda hadi kwa department ya watoto. Walinipe barua nikampelekea, so naongojea tukutane huko. Niki kiratumire o take that long kuma hindi ya Kim ajirie kuonekana? Mimi by then nilikuwa naogopa Kim. Tulikuwa ananiambia nikienda kwa hiyo hao yake anaweza nifanya kitu mbaya. So niko na kabla nikufe juu ya Elvis, wacha kwanza niwaondokee. Mimi nikakaa kando. Koguo nduraikarite oroguo ati ni umaramari ni gwitigira uretigagira kuona maundu marito. We Kim ni mtu violent. Muroreri ni ndo majira Kim ni violent. Ona tukire na mwari wa nyina hania ni mwana wasi ndarigwo. Ni kuringana na Joy Kim ri kana ndi muonaga ri kana niguo hana. Kim ogwe aronekana video niguo akoragwo hana ri muhoreri. Kim ni mtu kierere sana. Hizo machozi analia mimi hata sijaimuona akilia. Ndari akurerera. Hajawahi. Baby cio gwitaga video ni. Nikimwagitheka. Kama Mingine vitu zingine zilinikuja tu kama surprise. Ati kuona Kim akilia tangu lini? Hiyo ni uongo. Koguo ararira ndu wa kamera. Na analia kabisa. Mimi sijaimuona. Sawa. Nini gwenda sister ya Kim acoke haha nagia tukirarifaire maundu meri matatu na we mam before sister ya Kim okite haha ri ureciria we forward ya mwana ucio we mwana ucio ni urenda cirwo we mwana ucio kana we rende kure guteithia cirwo kurera mwana ucio ni ngumuteithia tondu na hindi o meri eri ni twarerire mwana ucio na hindi o narakirika nini na ni ariaga na akanywa na ngafodi nginya pampers tondu ndarehaga kindu. Koguo meri eri mwatiganite na Kim nda ku provideagira. Alikuwa anakuja once per week, twice. Sasa anakupe 100. 100 ni unga ya uji ama ni pampers. No baba warakiugire video ini atiriri. Ari muira tondu ni okaga kou ri. Ni ona goke ni 500 o muthenya ni kima. Mutigakihore ni. Kim kutoka tuachane hizo miezi 2 ile ndo amenipea mingi ni 150. Ndiye alinipea pesa mingi. No arauga riri ti before mutigane wi ku nyumba ri ati andu agu ni gukorwo gicaria wira tondu
Kimani o muthenya baba wao nĩ mũira nĩ arutaga nĩ akũneaga 500 mwiroreri roria kĩũria kĩu andũ arĩa othe me nyũmba ĩno hena angĩ matarĩ nginya a kamera no nĩ wa family ĩyo maratheka gũkũ nĩ kũrigwo kana Kimani no akĩhane 500 na andũ othe ndiuce nĩ agũrũki we no aheagwo 500 no meno cost yakiganaga Kima angekuja kupesa 2 na kwambia ununue hadi nyama. Kuna siku kwanza alinipiganga. Mimi najua kushuka. Niliendanga nikashuka mama fulani, nilikuwa na doo zangu kwa mfuko. So akakuja akanipesa 2. Akaniambia wewe pika ugali na nyama, nikamuuliza shwali. Hizo 2 ni unga ama ni nyama? Juu Kima anapenda nyama sana. Tukafuruga hadi mimi nikamwambia siendi hadi hizo maduka sipiki. 200 naenda kununua nini? Sipiki. So Kima alikujanga hadi akaniporadi pesa zangu na zile 200 akabaki nazo. So Kim kukupea pesa. You mean Kim is that violent mom? Nguria tirire mom. Baba araugire ati hindi mokire gukugwira Wanjiru ri. Wanjiru ni etikirira ati ni ari na muthuri ungi. Atekoragwo nake. Na kiuga guo mbere ya athuri nginya we wiho ati wi muira wohoro ucio. Ni ndire muira na ndingiuga ni akoragwo no riu reke ngwire nona uria andu moyanaga uiritu-ini uguo me wana-ini he mwanake mari uguo nake no ti muthu no ti muthuri Tondu in fact Kima kimwa address video ni ngeruga atiriri muthuri wa Shiro tiga tari uguo tati muthuri wa Shiro tondu na hwa ni ararire miario miuru muno ona niyo itumire tukorwo tuikarite haha araugire atiriri ku arari radio ku arari radio araugire atiriri Shiro ri hindi yo athiaga cukuru ri we oe ndathiaga cukuru ati Shiro ambirie kuoyana na anake akaima nyumba na anake magoka magaitinda kuria matindaga agacoka hwaini ati riu Shiro haria mathie ri maigaga mwana kando magacoka makaiga thimu haria riu we ri eroragira thimu-ini anyita muthako uria guthakagwo iyo ni miario ya Kimu ya hwai aracoka arauga atiriri Wanjiru ri ni ahenire ni muthuri ucio wa muhikitie na Wanjiru ati ari na ihuria mwanake ucio agicoka agithie tondu Wanjiru akiri undu oya akiri o munini agithie akimugirira ndawa cia kuruta ihu agithie Nairobi yothe agetha ndawa akiaga agioka akigura tutawa agioka akihenia Wanjiru ni tutawa twa homa Wanjiru akinyua anyua ri ati ihure kiu icio ni ndeto cia kanua gake iria araririe hwai no ndu cio ni urandakaririe muno tondu makioyana na mwana wako nuona na mwanake ucio okire magicera mwanake acoka agithie na makiuranwo hakuhi miaka hindi riu ni mbere ya mayanite na Kim mbere na kunene muno Wanjiru ni wahika ringi mbere ya Kimani Tondu tu alikuwa chali. koguo no kunditi mwanditaga Hadi ile kitu tuliachania hadi siwezi kuambia. Juu tulikujanga tukaachana tu hivyo tukaachana kabisa. na Kimani arauga atiri muthuri waku arauga ati ni wahikite ringi ria mbere riu ati Maybe atuambie, maybe atuambie nilikuwa nimeolewa wapi. tondu Kimani augire atiriri ni maragia in fact ni nanyonirie nginya mbica thimu-ini he tu message anyonirie tondu gwituika thimu iria no ni atunyire Shiro tu message turia gwatuikaga ni chat ya Wanjiru na mwanake uria tu message turoneka ta turi twa wendo message icio ciari cianyu. Acha nikwambie kuhusu hizo message ziko si ati aziko. Mimi nilionanga Kima amenizoea sana. Hii kila saa dem tofauti message. Nikaonanga pia waenda kufanyia kitu ishi kukuuma. Hizo message ni za kuanzia February hii mwaka. Sasa nilianzanga kuchat ule boy hivi tunachat hadi masista zangu wakaniambia hizi message Kima kiziona lazima mtafurugana. Nikamwambia venye Kima amenifanyia pia mimi nataka aone hizi message. Ndio maana nilikuwa nimeweka hizo message azione na finally aliziona. Koguo wekire uguo intentionally Ku revenge. Mimi kwangu nilikuwa nafanya kama revenge. Venye pia mimi huwa na feel ahike ya Kimu urauga akoragwo nao ri ni muri mwacamania na ahiki gwaku nyumba si kuna hadi ndio tu nitoke siku na dem alikuwa ameleta kwa nyumba ni muri mafurugana nisikia hadi aibu no kama korana kana hadi ni mara ngapi ati unatoka hivi ukirudi ako hapo
Ukimuuliza ati sijui nini amekuja kutembea sijui nini. He video tonire Kimani akite akiuga nyumba ĩyo nĩ yuraga ndĩngĩkomeka. Nyumba mũmĩkarĩte ihinda rĩigana atĩa? Hiyo nyumba nilikuwa naenda kumaliza mwaka huko na haijawahi nyesha. Pale ilikuwa inanyesha sitting room. Na hata inaweza nyesha mkiwa hapo sitting room na mkae. Juu si pale kunanyesha. Na gwathire atĩa hĩndĩ ĩno Kim nĩ gwatuĩka atĩ nĩ kwaura mũno nginya nyumba ĩyo ndĩngĩkomeka? Maybe nilitoka kukaanza kunyesha. Ama venye alianza kutrend kukaanza kunyesha. Tena kuna pali hadi ukiangalia tu ameng'oa huko. Hiyo nafasi iko hapo, hiyo ni kung'oa ameng'oa mabati. Mwenye ũcio ndũrakoragwo hau? Haikuwa. Hadi alitengenezanga tukiwa na yeye. Kulikuwa na kamwanya. Mimi nimemshikia mabati saidi ya ndani, yeye anagongelea saidi ya juu. So unashindwa venye nilitoka mabati katokana, ukaanza kunyesha. Beda kunyeshangi. Hiyo siku nikalimwagilia hadi mtoto maji anasema mtoto hadi ni mbaridi. Akunyeshangi. Tondũ nĩ interview akĩte nginya ekunikĩte na gakonia. Vitiko. Avoti mwathe kaniki. Vituko. Hata wish tukae tu hivi, kukinyesha tu hivi, tuende kwa hiyo hao. Jeff uniambie kama tutakaa sisi wote kwa hiyo nyumba ikinyeshanga. Tondũ niĩ tũka rugano rwa mbere Kim nĩ acokia gĩtũma ka video na kiugo rĩa kũraura rĩ nyumba ĩyo ndĩngĩkomeka araurirwo nje na mwana ekunikĩte gakonia akirwo na gakonia koguo niĩ nderire director wakwa na ngĩmwĩra ta nĩ tũthiĩ na tondũ nĩ njaragia mũno na thimũ nyingĩ rĩ nĩ ngoretwo ngĩrespondi thimũ nyingĩ mũno cia andũ ngĩmwĩra atĩrĩ we drive tũthiĩ nĩ tũthire twĩkinya nginya kagĩti kĩa na hau na tũkĩaga ngĩhũrĩra Kim ndoire thimũ na ngĩmwandĩkĩra message ngĩmwĩra Kimani ndaigua ũrakoma nja gwaku nĩ kũihũrĩte maĩ ndakũgwĩra ũkĩo gakome kwao gwakwa ngĩmwandĩkĩra message Kimani thomire message ĩrĩa ndanjokeirie ndamũhũrĩra thimũ rĩ ndoire ngĩra mwanake ũyũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu handũ hatũkĩingĩre gũkũ gũcoke gũtuĩke story na nona gĩti nĩ hingĩka tũrũgĩrĩirwo twĩkore thĩna-inĩ rĩ no tũgĩcokire tondũ nĩ twakiuma kũrĩa tũkiumire kũraihu tũgĩcoke na mũtumia ũmwe ĩtagwo pastor Queen Esther we US akĩnjĩra Jeff ona akorwo ndũrĩ na maguta thiĩ kaba ngwĩkĩrĩre maguta no make sure Kimani arĩ safe na ndathiĩ hau ndamũrĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ ndathiĩ mam na rĩu rĩ ona gũtiakĩurĩte mbura nene nĩ gũthutha in fact nĩ gũthutha gwathuthuĩte ngĩkĩrigwo atĩrĩ angĩkorwo rĩu nĩ gwathuthuа na nyũmba ĩyo nĩ yaura ũguo rĩ ĩgwakiura rĩu rĩ ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ gwakiura rĩ nyũmba ĩyo ndĩgĩkoragwo ĩkĩrĩ worse na gĩkiuga nĩ ngakĩenda gũkĩmĩona na ngĩkĩmĩona rĩu nĩguo ndĩrenda gũclarify atĩrĩrĩ no kĩũria kĩmwe andũ mahũrĩthi makanjũria atĩrĩrĩ Jeff angĩkorwo Kimani atũrĩte nyũmba ĩyo mĩaka ĩyo yothe rĩ kũrathiĩ atĩa mũthenya ũcio nĩguo gwatuĩka ndĩngĩkomeka rĩu nĩguo ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo rĩrĩa kwaura nĩ gũthama mwathamaga? Tulikuwa tunakaa. Jodi kuna siku kulinyeshanga mvua ingine kubwa. Mimi nikafikiria hadi tutabebwa. Na hiyo nyumba hadi hiyo maji ikushika hadi fence. Na fence na siwezi kwa hivi. Koguo na rũĩ rwaura rũtirĩ rwakinya nyũmba-inĩ ĩyo? Sasa hadi nilipandanga juu kuchungulia hiyo maji. Hadi unaogopa kuchungulia maji yenyewe. Juve ni mingi lakini ifiki hadi kwa nyumba. Relationship ya Kimani na mamu wao ĩkoretwo hana atĩa? Mimi nilikuwa naona hadi mamake anapiga simu Kim achukui. Simu ikisha katika anazima. Ukimuuliza akakwambi. Ndakuera mamu wao thimũ? Achukue hadi kuna siku nilichukuanga. Nikaona mamake amepiga sana nikaichukua. Kaambia Kim amelala na namuamsha anakataa. Akaniambia we muamshe. Nikaona haja na yeye. Mimi nikamwamsha akakataa. Kim aliamkanga akachukua simu akazima. Kaachana naye. Ndĩrigua kiuga ndũrĩ wa introduce ndũrĩ wona mamu wa Kim? Sijaimuona. Ndũrĩ watwarwo kwa mamu wa Kim? Mimi mwenye analeta wangu ni huyo mzae. Huyo ndio najua. Relationship yaku na mũthuri ũcio arakoe hana atĩa usifu wa Kim? Ilikuwa poa. Ilikuwa poa. Mũthuri ũcio nĩ mũhunjia ndĩronire akĩhunjia. Nĩkĩ mwagĩtheka? Mwahunjia gani? Atĩ mũgucia wa bangi? Ĩndĩ. Kĩu kĩrembo ngĩruta kĩmaramari. Miadi unaona kuna watu Abotike mũrori kĩremba kĩu ndatuĩka ingĩruta kĩna bangi kĩhũrĩte bangi na thigara nĩ ũcio tiuge wakwa
Ndoria kiuria guku gwathekwo tondu riu nani ndakiuria kiuria innocently. Muhunjia ucio na niguo agituhunjirie ma na niguo agitucancelite kuri. Ngimwitirie nginya muhothi munginjira ati riu ngecoke ngeteria andu muhothi wao. Ndakiona mbia ciku. Nitugathie. Meta kuna swali nilimuulizanga. Ate korwo nitugathie akoni agathie matu-ini na ithuothe nitugathie. Muroreri ni ucio tiuge wakwa. Ndazoro ni randito ya tondu ndarigwo atiriri mamurenda kunjira muthuri ucio na niguo arahunjirie anyinyikeire niguo nginya online kuria message kuria online nginya message no andu othe no kugano in fact no majititie namba muno mamutumire ga sadaka na ndematumire namba ni mamuhe ugwitagia 310 kafale mara 310 taoni yako akakalika wapi ni nini mdomo wako inakaanga hivyo? Juu kama ulimwangalia kuna venye mdomo wake inakaa. Akiri mukuru. Hapana. Hadi ulimi yake ukiangalia. Mbona koja muthuri no akaraiko? Akaniambia mimi mdomo wangu inakaa hivi juu nakulanga koo sana. So unaona mimi sikushughulika. Koo dhwiti. Kusikia sasa story ya kwao na masista zake, kumbe mdomo inakaa hivyo juu ya nini? Karaiko. Mwiroreri ndacokia andu aya haha tondu he kiuria ndoria kana muthuri ucio kihunjio yake ni kiama na ndaigua gwathekwo tondu ameha me nyumba-ini no kwina andu angi muno gukwa family ni hari amwe matarenda kwapia hihi kamera-ini na andu aya mara clarify kihunjio kiria turaiguire tikiama ni gia Karaiko hihi na kuringana maundu maria ndathingi gwatagira ndoria kiuria kiu gwathekwo ndinamenya niki ndakirigwo atiriri niguo tugicancelitwo gitwara ya ndirakihe muthuri ucio nafasi akiheane niki kira guthekia akiheane nafasi ya nginya gukiheo sadaka in fact ndiraugite ningumurehe ringi nigetha akihunjirie tondu ndiraiguire kihunjio kiria na kio ri riu murenda kunjira ti mwathani uri thiini wake tajira ate muthuri ucio mui atia na kiremba muthuri ucio ndimui tondu ni baba wa Joram na kiremba kiu giake ni kia thako tondu kiremba kiu kihithaga bangi gikahitha nginya thigara ona murebi no akuhe kiugo urigwo ka ni murebi ka ni pastor koguo andu ni matige guthaka na kiugo kia Ngai muthuri ucio ni mumuhete gitio ari ta baba wanyu tondu mia no baba wanyu na ari baba wa Kim nasa ti baba witu ni baba wa Kim tondu ona matharau we niwe wambiriirie kuonania gwĩtagwo atĩa gũtuĩkanithia ciana akaugaga icio nĩ ciake he cia my mom mari that is hidi ya mamu wanyu mutumia Kim auga atiriri Kim ndamuoyagira thimu uhoro ucio nwama uhoro ucio niĩ no njuge nĩ wama okay kuringana na niĩ to hena ũndũ ndendaga gwĩka na ndarĩ njĩke na Joramu rĩu ngĩra mami atĩrĩrĩ he handũ ngũthiĩ kũruta wĩra na hatigũkorwo na network so meanwhile ũhũrĩre Joramu ũmwĩre tũgũcemania handũ hana rĩu kĩrĩa mathaa makinya ma harĩa ndaumire rĩ akĩnjĩra amũhũrĩire anga ndanoya thimũ alafu thimũ yacoka yathiĩ mteja so no conclude kuringana na ũrĩa ndaigua nĩ ta hena ũma wewe wanaigua mamu wanyu complain Kim ndamuoyagira thimũ nĩ njiguĩte ona ti rĩmwe nĩ maingĩ nginya hĩndĩ ĩmwe mami akĩnjĩra njũke ndĩmwĩre ndamũhũragĩra nĩ thĩna amũhũragĩra ũkũmjuria ta mwana wake harĩ no rĩrĩa Joramu anyitwo nĩ thĩna thimũ ya mbere nĩ ya mami niwe ahũragĩra rwa mbere akĩenda ũteithio itaru Kimani kumanjia gucangirwo to nĩ agĩcangĩirwo tũbeca twega rĩ nĩ makoretwo makĩrera mamu wanyu ona thimũ ndangĩmuoera ĩndĩ akwĩra kuma hĩndĩ ĩyo Joramu gũtirĩ mũndũ witũ aragia nake tondu amũhũrĩre gwĩciria nĩ mbeca ũramwĩtia inyu horo cio wa ciana cia Joramu cia mbere gukorwo ikirogota maratathi macuba na guku Front ithomaga nĩ mũĩ aca tũtiũĩ no ciana icio citithomaga tondu ona he hĩndĩ kana kau ka mwana gokire gwa cũcũ itwe haha junction no angĩkorwo
aira mũrona tarĩ nĩ maheni tũrahenania, mũngĩthiĩ borithi ciothe Matopeni na Obama, mũcoke mũthiĩ gwa cũcũ na mũthiĩ kwa maneiba mũtuĩrie, nĩ mũkũmenya mĩtugo ya Joram ti kũmũigĩrĩra tũramũigĩrĩra. Mwana ũcio kahinda okire gwa cũcũ, erwo athi kwa baba wao, augire baba wamwĩrire ndakanaingĩre gwake. Kĩmani agĩtwo agĩre mwana, akiuga athiĩ Mailsaba, na nĩ ũtukũ athiĩ Mailsaba eika. Cũcũ akiuga ndegũthiĩ Mailsaba eika, arare aroke gũthiĩ kĩroko gĩkĩ kĩngĩ. Agĩrirwo nĩ cũcũ wao ũcio maikaraga nake. Cũcũ wa mwana nĩ wagĩrire mwana. Inyuĩ Kim nĩ mwanaigua nĩ aprovaidagĩra ciana icio? Aca, Kim ndateithagia ciana icio, maita maingĩ marĩa ithuĩ twĩna nĩ twaragia nginya na mũirĩtu ũcio. Mamu wa the first wife rĩu? Ĩĩ, tondũ ona nĩ tũthiaga nginya kuona ciana icio, na mamu wa rĩu cũcũ wao agatwĩra Kim angĩthiĩ kũu ndakuagwo nake, atigaga amũhenia nĩ ngũgũtũmĩra na M-Pesa, ũcio ũgathira ũguo. Mamu wao maikaraga kwa? Mailsaba. Mailsaba. Cũcũ wao? Cũcũ wa Kim? Cũcũ wanyu that is? Cũcũ witũ aikaraga haha Junction. Cũcũ wanyu, nĩ cũcũ wanyu atĩa? Aciarĩte mamu wanyu, aciarĩte? Nĩ mami wa mami witũ. Nĩ mamu wanyu. No ũcio nĩwe mauga Patrick nĩ arerete Kĩmani? Ĩĩ, ũcio nĩwe ũmũrerete. Tũngĩaria nake no ahote gũ-confirm ũhoro ũyũ? No ahote tondũ nginya kũmũruithia ũcio mũthuri arauga nĩwe ũrerete Joram nĩ maheni, nginya kũruithio kwa Joram nĩ cũcũ ngaramĩire maũndũ mau mothe. Mũrore ndeto ĩno nĩ nditũ, na nĩngwenda we ũrerorera ndũgakorwo tu wa kwĩrorera rũgano rũrũ, no ũtuĩke wa gũthoma maũndũ merĩ matatũ. Nĩ gwatuĩkire nĩ gũkagĩa, ona maandĩko nĩ marauga mahinda-inĩ ma mũico nĩ gũkagĩa anabii a maheni. Ndauga ũguo ndinauga baba wa Joram nĩ mũnabii wa maheni, niĩ ndauga nĩ aratũhunjĩirie na aratũtara mũno na aratarĩria Wanjirũ na arera Wanjirũ, arerire Wanjirũ acoke kũrĩa nĩgetha nĩ amwendete na Wanjirũ atigio maramari acoke kũrĩa. Wanjirũ, nyita microphone ũtwĩre atĩrĩrĩ, we nĩ wĩharĩirie gũcoka kũrĩa? Ndigĩcoka. Ũkĩa gũcoka nĩkĩ? Na kũndũ kũu gũkĩrĩ nginya mũthuri ũrarathima andũ. Kama hadi mzai ni mtu wa kusimama kusema uongo surely. Najua sasa kijana wake atafanyaje? Mũthuri ũcio nĩ arĩa kũhoera mami, tondũ ndaigua mũthuri ũcio ũrĩa araria nĩ mũndũ wĩna kiugo biũ. Niĩ ndarĩa hoera. Nĩkĩ ũkĩregete ũkĩigĩrĩrwo moko? Akĩhoere kuna okire gwakwa mũthenya ũmwe tu. Okĩte gwakwa mũthenya ũcio twaciraga. Na ũguo araria akauga atĩ marĩ moka gwakwa na mbeca. Niona Kĩmani we mwenyewe mĩaka maikarĩte na Wanjirũ. Gwakwa ndarĩ arehe cukari kuota. Ona kuota. Tigo ũguo baba arauga atĩ mokire na mbeca ngĩmera magĩre mbia nini. Na ndamerire ũguo nĩ ũndũ wa kuona atĩrĩrĩ, nĩ maranyararĩra mwana na makahũthia niĩ tondũ ithe wa mwana ũyũ nĩ akuire, ndirĩ na mũnjarĩrĩria. Rĩu hau ndĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndarũgama ndĩ ithe wa mwana ũyũ na ndĩ nyina. Maũndũ macio mothe Kĩmani wekaga mwana ũyũ tondũ nĩma nĩtũcirĩte. Na ndagĩka ĩno nĩ woka. Na handũ ha tũcire tũiguithanie baba wanyu aramwĩra aume mũinũke. Mũtigũkua mwana wakwa ta marenge. No nginya mũmenye ona niĩ nĩ ndaciarire kĩu nĩ kiugo nĩ ndamerire. Athuri arĩa twarĩ nao rĩ, manjĩrire atĩrĩrĩ, Wanyambura we nĩwe tũgwetereire warie kiugo kĩa mũico. Na kiugo kĩu waria nĩ kĩiganu. Makĩra Kĩmani, nĩ waigua ũrĩa werwo nĩ mũtumia ũcio? Mwana ũyũ ndekuma haha ta marenge. Ume ũthiĩ woe ikinya na mwĩna baba wanyu haha, mũke mũgĩre mwana ũyũ ta mwana. Nona, makinya na hau nja na athuri acio rĩ, athire akĩnyita Kĩmani. Kĩmwĩra atĩrĩrĩ, Kĩmani, ndiwang'e 5,000 ũke tũgĩre Wanjirũ. Nona marĩ ona athuri acio. Mũthuri ũmwe akĩmũnyita akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩ nawe kawakua mwana ũcio atĩa? Ona okorwo ithe ndarĩ ho rĩ, tiga kũnyarara mũtumia ũrĩkũ? Mũtumia ũcio. Ona okorwo nĩ mũkagĩra mwana ũcio, ithuĩ tũgakorwo ho. Na kĩu ti kĩndũ gĩa kuoya ũtwarĩra mũtumia nyina wa mwana ũrĩkũ? Wa mwana ũcio. Akĩrwo thi mwĩbange, we wĩ ta ithe wa mwana ũyũ, mwĩbange mũke muoe mwana ũrĩkũ? Mwana ũyũ. Na twarũgama ithenya rĩa ithe wa mwana ũrĩkũ? Wa mwana ũcio. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mathiĩ rĩ, ĩtiguo mũthuri ũcio atũraga ahũragĩra Wanjirũ thimũ gĩcagi atĩ amũtũmĩre bĩa, nĩgetha oke tũikare thĩ twarĩrĩrie Wanjirũ acoke. Oka rĩ, nona ndakĩrĩ akinya gwakwa.
nona rĩu maũndũ marĩa arambĩrĩirie tie gwakwa ndarĩ akinya kuma ĩrĩa acokire gũkũ nĩ kũigua njiguaga ekũ gũkũ ndirĩ ndamwona na ritho. Inyi mũrĩ ta brother na sister cia Kĩmani rĩ, nĩ advice ĩrĩkũ mũngĩhe Kĩmani kuona atĩ hihi nĩ mũrakĩona nĩ arathũkĩria family rĩtwa? Inyi nĩ mũrona kĩũria kĩa mbere, mũtumia wa Kĩmani nĩ ambĩte akauga Kĩmani nĩ biacara arahũra na mwana ũcio. Inyi mũkĩrora nĩ mũrona tarĩ biacara Kĩmani arahũra? Niĩ no njuge ĩyo nĩ biacara, na biacara ĩno yo ĩirwo advantage kuma hingo ya election, tondũ hau niho caption yarĩ njega. Oya mwana mũikia kĩgoti-inĩ hau niho okire tu limelight. Na rĩu biacara wona yambia hau ĩgĩthiĩ ũguo ĩgĩkinya nginya handũ ndarenda kĩrĩa mwana ũcio oywo nĩ mamu wao. Rĩu biacara ĩyo akĩmĩendereithia na rĩu kuonania ũrĩa media moete nĩ ta mũndũ wendete family mũno, no ngorwo nĩ endete family mũno rĩ, mũtumia wake nĩ athire na ciana igĩrĩ na ũmwe arĩ na mĩeri 2, ndĩrarigwo nĩkĩ hingo aregete kuoya mwana ũyũ ũngĩ wa mĩeri 2 kana oe ciana icio ingĩ 2 aikare nacio nĩguo gũtuĩke nĩ endete family. Ũguo andũ magĩe na rĩciria hau mũno. Yeah. Shiro, kĩũria no kĩu, we nĩkĩ kĩratũma wĩcirie nĩ biacara? Ni biashara nafanya na Elvis. Elvis si mtoi wake wa Mike kwanza. kidogo. Elvis si mtoi wake wa kwanza, ni watatu. So angekuwa nataka juu ameitwa father of the year, angechukua wale wawili na hawa aseme hata kama aliachiwa wote watatu. Mbona baki na huyu peke yake? Juu yenyewe mama yao hayuko Kenya. Ako Saudi. Na wale watoto pia wanasafa. Angewachukua wa mix kama anajifanya anaweza lea na wale wote watatu. Niĩ ona niĩ hakwa ingiuga nĩ biacara Joram araruta, tondũ korwo nĩ mũndũ wa gũteithia ciana rĩ, angĩoire nginya iria ci maili 7 agĩteithio ci ciothe hamwe. Rĩu we rĩ ararũgama na mwana ũmwe akauga nĩ wa mwana ũmwe akariganĩrwo nĩ iria ingĩ, na kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmũtara nakĩo, first born ndateagwo. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo gĩaku gĩa kuma kũrĩ ũnyinyi waku. No rĩu Joram nĩ biacara areka na mwana ũcio. Kĩmani tũkĩrĩ nake thutha wa interview off camera nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra Kĩmani no ngĩhotherwo mbeca cigana ona ikinye milioni cigana, mũciari waku atarĩ mũkenu ndũrĩ handũ ũrathiĩ na mbere. Na ngĩkĩmwĩra nĩ wega gũkenia mũciari, tondũ nĩ ũru mũno tũtũrage Nairobi ĩno nĩ tũrathũkũma, twĩna mbeca nyingĩ, twĩna marĩtwa manene, no mũciari gĩcagi nĩ kũrarĩra ararĩra. Kĩmani nĩ supportaga mamu wanyu? Aca Kĩmani nda supportigi mami ona hanini. Ona tũngiuga hena ũndũ tũrenda gwĩkĩra mami, ambagia to excuse akeyeheria. After rĩu ona nĩ tweka ũndũ ũcio rĩ, akambĩrĩria kuga ndanerwo na nĩerĩtwo. Kĩmani ndakoragwo atambũrĩte mamu wao. Angĩkorwo nĩ wakwĩra mũtumia wake mamu wao nĩ kisirani rĩ, kweli no ahote kũmũteithia, na nĩ nginya nĩerire mũtumia wake we ndakoragwo endete mamu wao ũrĩa endete baba wao. O baba ũcio wao no wa kũmwĩra mbere ya mũtumia atĩ njogoo ti ya mwera ũmwe. Ũcio nĩ mũthuri ũngĩ advice mũtumia kweli, kana advice mũndũ atĩ ikarie mũndũ thĩ, nĩ advice aramũhe. Ona mahunjio mau no nawe ũngĩhoerwo no ũkĩnyua ũkuruma no ũhonoke. Rĩu koguo ĩyo nĩ kĩrĩa nĩ biacara Kĩmani araruta, na akundĩtie nginya ithe tondũ onake nĩ biacara rĩu ekwambĩrĩria gwĩkĩra hau. Mũreciria Kĩmani nĩ kũnyitana manyitanĩte na baba wao mathondeke biacara? Nĩ manyitanĩte, tondũ ona ira kũrĩa ararĩ kũhonjiwa rĩ, ndĩraiguire onake akiuga ena thĩna mũingĩ mũno, atĩ ona nĩ mũndũ ũramũtũmĩire mbia aratũma gwake gĩcagi one cia kũrĩa. Baba wao nĩ araugire ũguo interview, araugire kĩndũ kĩrĩa kĩnini onete aheirwo nĩ mũndũ na aratũmire gwake gĩcagi kĩrĩo nĩgetha kuona gwa kũrĩa gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Na mũthuri ũcio nĩ arĩ na so much support and believes cia Kĩmani, na mũthuri ũcio nĩ arauga mwana ũcio nĩ megũikara nake. Rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mũrona he bata Shiro acoke akĩnengerwo mwana? Ithuĩ nĩ tũrona
mwana he bata Ciru anengerwo tondũ nĩ ekũhota kũmerera. By the way, kũu nĩ kũherithia mwana, wĩikie mwana kĩretha-inĩ jaketi-inĩ na riũa rĩakanĩte ũtinde ũkĩũrũra nake. Mwana ũyũ nĩ mũnini, ũmenye themo aramũikaria magũrũ me apart, mwana ũcio nĩ kwarama ekwarama magũrũ akorwo na mbogoro. Koguo he bata Ciru anengerwo mwana ndekũremwo nĩ kũrera. Na kĩũria kĩngĩ ngwenda kũũria, angĩkorwo mũndũrũme nĩ egũtigĩrwo mwana na ekorwo nĩ big deal, big issue nĩ, ithuĩ tũtigagĩrwo ciana rĩ, tũregaga nĩkĩ gũbuatĩrĩrwo? Kĩu nĩ kĩũria kĩega na kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũrio nĩ andũ, na nĩ ngwenda gũkwĩra we mwĩroreri wa channel ĩno, ndiũ ũrerorera thabarĩ ĩno channel-inĩ ĩrĩkũ, no nĩ ngwenda angĩkorwo ũrerorera story ĩno either kwa mũrũri kana gwa Zedman, tafadhali angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte wĩtĩkĩre gũ-subscribe. Nĩ ũhoro ũyũ rĩu nĩ ũndigithĩtie. Nĩ ngwenda ũtĩki ithenya rĩaku ũkĩ comment hau thĩ. Ũrĩa nĩ brother ya Kĩmani, nake ũcio etagwo Wanjirũ, nĩwe ũkoretwo arĩ mũtumia wa Kĩmani, nake ũyũ Njĩrĩ etagwo Ruthu Wanjirũ wa Ngũi. Niĩ nĩ niĩ mũkũrũ kwao. we nĩwe first born. No nake nĩ sister ya Kĩmani, nake ũyũ mwena ũyũ ũngĩ ndakĩrĩ mami witũ na Wanjirũ wa Kĩmani. Na rĩu rĩ, niĩ ndoria ciũria no abotige Jobe njũrie kĩũria kĩhũthũ, njũririe Cirũ kĩũria gĩa Kĩmani kũrĩra. Inyuĩ mũrĩ mwakora mwana Kĩmani mwanagwa Kĩmani akĩrĩra kana akĩnyihia? Nĩ mũĩ Kĩmani arĩ mũ violent? Kĩmani nĩ mũndũ mũru mũno, tondũ ona tiga nĩ harĩa ũtangĩenda kũmumbũra mũno rĩ, maũndũ marĩa ananeka mũciĩ nginya gũtema arĩa angĩ na banga rĩ, nĩ mũndũ mũru mũno Kĩmani. Ona maithori mau tũraigua ararĩra, ithuĩ tũtirĩ tuona akĩrĩra maithori, nĩ morabu nĩgetha ateithio. Koguo Kĩmani nĩ mũ violent? Kĩmani nĩ kĩndũ kĩũru mũno, ti kũmũthũkĩria nĩ my brother, nĩ thakame yakwa, no Kĩmani nĩ mũndũ mũru mũno, akĩhũra nginya mathainirwo na banga kĩrĩa kĩpandi ũũ kĩmandi, akĩhũra nginya mathainirwo na goka nginya kũganĩra mamu wa Cirũ ũrĩa ahũraga mathainirwo wa mamu wa Lea first wife nĩ ũcio nĩ mũndũ anamũhũra na banga. Na mamu wa Lea akĩmwĩra Kĩmani ona ndakua ũmenye no ũkathĩnjĩra. Koguo bado kĩrumi gĩkoragwo kĩmũbuatĩte na thutha. We maũndũ nĩ maingĩ maugĩtwo, na ũndũ ũmwe ndĩrarũgamĩrĩra naguo nĩ atĩ ũhoro wa ma Kĩmani nĩoĩ ngoro-inĩ yake harĩa uma ũrĩ. Agĩkorwo nĩ biacara Kĩmani ũgĩkorwo ũkĩruta na mwana ũcio, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. He rwĩmbo tũrainire gwa Kĩmani na tũrauga, rwĩmbo rwa Samiru ũguo tũrauga atĩrĩrĩ, Ngai wakwa ũkaririkana kawega kamwe ndaneka. O rwĩmbo nĩ rũu he verse yugaga atĩrĩrĩ, nawe ũtũraga wĩkaga arĩa angĩ ũũru, kaĩ ũmenye mũthenya ũmwe ũũru ũcio nĩ ũgagũcokerera-ĩ. Ũgũtũra ũthiũrũrũkaga, koguo nĩ kaba kwĩruta gwĩkaga andũ arĩa angĩ wega, nĩguo? Ningĩ ũguo ndirauga Kĩmani nĩ mwĩhia kana nĩ mũũru, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtacenjagia, no korwo thutha ũyũ nĩ acenjetie. No Kĩmani niĩ no nyende na ngwĩhoe, ko Kĩmani etĩkĩra kũhoria mwaki ũrĩa arathiĩ agĩakagia o harĩa athiĩ. Niĩ ngeretie kũrĩ na Kĩmani mũno atige gwakia mwaki, tondũ ta rĩu nĩ hauma na ndeto cia iria araugire ũhoro wa radio iria itũmire Wanjirũ ahũrĩre kĩroko. In fact Wanjirũ ahũrĩire hwaĩ ndĩ toro, na wega wa atĩ thimũ yakwa niĩ ũngĩhũrwo na thaa cio tukuona thaa cigana nĩ njũkagĩra nĩ ngwaria nawe. Wanjirũ ahũrĩra arakarĩte mũno anjĩra, Jeff, no igua Kĩmani ũrĩa auga radio-inĩ? Niĩ ndiraiguĩte, ndirai kũndũ Kĩmani athiĩte radio. Atĩ nginya nĩ ndutĩte nda. Ũma ũcio ũrĩ na Wanjirũ, nĩguo? Ithuĩ no tũkorwo tũtiũĩ, ona mamu no akorwo ndoĩ, no ũma ũcio no wĩna Wanjirũ, na ũma ũrĩa ũngĩ wĩho wĩna Kĩmani kana nĩ kũhenania. No menya mũndũ kũrĩ mũndũ ũngĩkĩhenania akĩgeria kwĩyethera mileage. Cirũ wakorwo nĩ ũrahenania, kana mũndũ othe wĩhaga angĩkorwo nĩ ũrahenania kũringana na ndeto ĩno ũrĩa ĩhana, ũmenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na o mũndũ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ mũcara wakĩo. Kĩrĩa mũndũ wothe ahandaga nĩkĩo akagetha. Kĩmani no ũkorwo nĩ kũhanda ũrahanda ũgĩkenagĩrĩra. Wanyita? No agĩkorwo kĩrĩa ũrahanda nĩ mbeũ njũru, kaĩ ũmenye ũkamĩgetha na maithori-ĩ. No agĩkorwo kĩrĩa ũrahanda nĩ mbeũ njega,
ukorwo wirinde gukamigetha na gikeno no akorwo ni mbeu njuru o mundu othe wi haha mbeu iri urahanda akorwo ni ya maheni akorwo ni mbeu njuru no uramihanda na gikeno kimenyaga uramihanda ni undu ureme online ukorwo wirinde ona baba ucio wao agĩkorwo na kĩhunjio kĩrĩa aratũhunjĩirie nĩ kĩa maheni kũringana na ũguo gwatuĩka kĩremba kĩu tũngĩruta kĩna tũbangi na ndũĩ angĩkorwo nĩ kĩa maheni kaĩ ũmenye mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũgakorwo wĩrĩndĩ kũgetha na maithori tondũ ũngĩhanda kĩndũ kĩega na gĩkeno tarũ nĩ ngĩka charity iria ciothe njĩkaga ngĩteithia andũ othe ndeithagia njĩkaga ũndũ ũcio othe na gĩkeno na ngoro theru Shiro nĩ okire na akĩhũrĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akĩenda gwĩka story no ngĩkorwo itarĩ na position ya gwĩka rũgano nĩ ndekĩte ng'ano nyingĩ mũthenya ũcio ngakorwo ndĩ exhausted we mwĩroreri kũrĩ andũ makoretwo makĩhũrĩra makĩenda twĩke ng'ano ciao namba yakwa ĩrĩ o hau igũrũ hũra thimũ namba ĩyo ũrona hau screen-inĩ nĩyo yakwa wakora mĩona gwa Zedman onayo hũra Zedman nĩ akwaria nawe na nĩ rũgano rwaku no tũgwĩka twakũhe time horera harĩ ng'ano cia follow up njĩkaga na nĩ njĩraga mũndũ niĩ nyendaga kwĩrwo ũhoro wa ma ona inyuĩ tũkĩte kamera-inĩ no mũconfirm nĩ ndĩmwĩrire niĩ nyendaga kũheo ũhoro wa ma tondũ kwaria ũhoro wa ma nĩ ndĩkora ngĩhũrwo online tondũ andũ angĩ maronaga ta ndĩracaidi na Kim tondũ warĩire ndirĩ ndoka kwa mamu wa Shiro na one thing ndingĩhota kwĩrehe kũrĩ mamu wa Shiro tondũ na ndimũĩ waigua tondũ na ndimũĩ niĩ no njĩtirwo Jeff nĩ tũrenda gũtheria kũrĩ andũ angĩ mekĩte ng'ano ingĩ channel ingĩ na nĩ marenda gũtheria nĩ mahũraga makaja Jeff niĩ ndekire no ndĩrenda gwĩka atĩa gũtheria niĩ ndirega kũhe mũndũ nafasi etherie tondũ niĩ ndirĩ ũndũ njũĩ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ niĩ mbegũ ĩrĩa handaga ĩrĩa ya gũteithia kana ĩrĩa ya kũnyitithania andũ ndĩrarĩndĩ kũnyitithania andũ aya macokanwo tondũ nĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ Ngai nĩ athũire ndigano nĩ gĩkeno gĩakwa ingĩona mwana ũcio akĩrerwo nĩ mami na baba wao na nĩ njũĩ no ũcio nĩguo mũsimamo wanyu nĩguo ũndũ ũrĩa ngwĩra mwĩroreri andũ aya nĩ marabatara mahoya ona niĩ mwenyewe ndĩrabatara mahoya nĩ ngoretwo ngĩtĩrwo ng'ano ingĩ ngaigua ici ndingĩhota na ngarigwo ũrĩa ngũheana nja mũtũhoere mũno na mũhoere family ĩno na Kimani ahoerwo makĩria na Elvis mbere nene ahoerwo makĩria before ũikĩtie ihiga kũhũra Shiro kana kũhũra andũ aya tafadhali ũmenye andũ aya ti agũrũki me sober matiumĩte na kuma goka andũ ati mbeca marabatara nĩ manjĩrĩirio tiri mbeca tũrabatara kana tiguo kana ndakiuga no ndahena ithuĩ tũtirĩ ũteithio tũrenda tũkwendaga gũtheria rĩtwa rĩa bamĩrĩ koguo ndagatuone one twĩ after mbeca ciake ithuĩ tũrĩaga thigino ya moko maitũ koguo before wandĩkĩte irumi hau na atumia mandĩmwarĩrie ma niĩ tamenya ndirĩ ndĩrona wanaume maroka kũruma Kimani ona ũyũ eyaria ndĩrona atumia magĩũka kũruma atumia wenzao nĩ njũĩ harĩa twĩna single mothers manatigwo nĩ athuri ao ũngĩmwĩra arie ruo rũrĩa anagereire mũthuriwe ũcoke igua ũkĩmwĩra mũthuri wake nĩ mũru o ruo rũu anagerera nĩguo Shiro agereire koguo before rumĩte Shiro kana ũkĩte kwandĩka ũru wa Wanjirũ harĩa kana kũruma Shiro kana mamu wao kana ũmwe waya ũmenye ũgũkorwo we nĩ ũraruma kĩrĩa ũrahanda gĩkĩũru kana gĩkĩega ũmenye ũkorwo wĩrĩndĩ gũgakĩrĩra gũkĩgetha na maithori kana gũgakĩgetha na gĩkeno nĩ ndĩciugo ingĩ ngĩongerera andũ arĩa maranjĩtire ndingĩragire kũrespond no kuma gũkwa mũrũri na gwa Zedman no tũmĩrire atĩrĩrĩ thengio nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria niĩ nĩ ngenete nĩ ũndũ wanyu kũnjĩta tondũ na ndĩrarĩ nduma-inĩ nĩ kũringana na ũrĩa mũthuri ũcio araririe na njui neroreria amwe me harĩa ona nĩ matigwo matukanĩirwo tondũ mũthuri ũcio ndaugĩte nĩ ngũmũhe kanya kangĩ agĩũkia akĩhunjĩria andũ akwa a mũrũri na gwa Zedman makĩigua atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ watwarĩria wega ũguo angĩ ona manjĩtĩtie namba nĩgetha magĩcancel tondũ araririe ta marriage counselor ona kaba namba ĩyo ũkĩheane cigĩteithie ciana iria ingĩ cia mũtumia wa kerĩ na mimi nataka kuwaongelesha huyo Kim na Mzaya tamarĩrie tanyita microphone hiyo wega Kim hata pale imefika naona sasa ni kama anatengeneza sasa jina kabisa na jina yangu juu kama venye ameongea jana hajaongea poa juu hata mwenye angesema nilitoa mimba ni mwenye tulikuwa na yeye anajuaje kuna mimba ilitolewa hadi huyo Mzaya nilikuwa nimempea heshima lakini pia ameka yake heshima juu venye nimeona hiyo video aongei kitu ina make sense hey inyuĩ mwĩna parting shot harĩ ũndũ mũndũ angĩenda kuongerera before thiĩte kwĩ mama
Nĩ atĩ ũndũ ingĩongerera ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga Joramu ũgarũrĩre mĩtugo ĩyo ũreka. Ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru mũno ya mũndũ wĩna magũrũ merĩ na moko merĩ gũkorwo ũrekĩrwo harambĩ online. That's very bad behavior. Ruta wĩra ta arũme arĩa angĩ. Ndũngĩremwo nĩ mwana ũmwe. Ũngĩkĩremwo nĩ mwana ũmwe wake. Njogu ndĩremagwo nĩ mũguongo wayo. So ruta wĩra. Andũ mena mathĩna maingĩ mũno menamo. Nginya gũkĩra rĩngĩ mau wĩnamo. No mũndũ no kũjikaza arajikaza. So maũndũ macio ũreka ũtige gwĩka na ũtige gwĩta media gũtinda ũkĩyanĩka. Tiga gũtinda ũkĩheana thĩna waku ũrĩa wĩnaguo mũingĩ. Hau hatirĩ thĩna, harĩ mũndũ wĩna thĩna mũingĩ mũno na ndaraumĩra atĩ kwambia kuga. Nyina wa mwana nĩ arenda mwana kũringana na sofa na ũrĩa njĩkĩte ũtuĩria, ũrĩa njĩkĩte ũthuthuria, tondũ ndekire ũthuthuria gĩtũmi kĩa mũtumia aume na ngĩcoka ngĩmenya ũma. Tondũ niĩ nĩ ngũĩ background yaku na nĩ njũĩ ũrĩa ũbehave na nĩ njũĩ ũrĩa ũbehave on camera na off camera. So cenjia maũndũ maku. Thank you. Yeah. Ona niĩ nĩ ngwenda kwaria kiugo kĩa mũico. Ngwĩre Joramu niĩ nĩ tũkwendete. Wĩ my brother na wĩ mũnini kũngĩra. No ciugo imwe iria ũrathiĩ gũtwara studio mwe na baba wanyu. Tafadhali tũhei gĩtĩo. Tondũ ithuĩ tũmũhete gĩtĩo. Tũhei gĩtĩo. Ndirauga ũguo nĩguo mũnjangĩre kana mũndeithie, na nĩ ndateirwo na ciana. Mwana na mĩeri ĩrĩ. Thaa ici first born ĩ form 2 ũcio ũngĩ class 5 na nĩ niĩ ndĩnjitegemeaga. We na wĩ mũndũrũme rĩ, no ngũkĩre hakiri kwĩnjitegemea. Koguo tiga mĩtugo ĩyo wĩnayo, rekebisha ũhuane ta arũme arĩa angĩ. Wagĩteithio rĩ, cionje nacio cigũteithio nũ. Tena mĩtugo ĩyo wĩnayo rĩ, angĩkorwo nĩ ũma rĩ, ona arĩa mekumĩra na mathĩna matingĩteithio tondũ andũ mekuga nĩ ũrĩa andũ mamenyerete maũndũ ma maheni. Wĩna hinya, wĩna hakiri, wĩna moko, reke cionje iteithio, we wĩteithie. Thank you. Mami, ciana ici nĩ ciaku. Ciothe o tũrĩ. Tamarĩrie. No arĩrie Kĩmani. Niĩ ngwamba kwaria na Kĩmani ndĩ ta mũciari wa Ciro kana cũcũ wa Elvis. Ndĩmwĩre mwana ũcio tondũ amũrutire moko-inĩ makwa na amuoire itarĩ kuo atũcokerie mwana. Ithuĩ tũtieremetwo nĩ kũrera mwana. Aroire mwana ũcio arute biacara nake, na kuma rĩrĩa rĩothe aingatĩte Wanjirũ rĩ, mwana ũcio nĩ ndĩrareraga na ndirĩ ndamũrũgamia ngamwĩtia ona kĩ. Koguo ithuĩ nĩ atũcokerie mwana, ndĩ willing kũrera mwana ũcio. Na atige kũnitharau tondũ nĩ araririe hoe redio-inĩ na arauga ndangĩcokia mwana ũcio gwakwa tondũ gwakwa kũihũire ciana na thĩna ũrĩa ndĩnaguo. Elvis wona acoka gwakwa nĩ ekũrĩo nĩ thĩna. Mĩeri ĩrĩ nĩ ndĩrarerete mwana ũcio na ndarĩ mamũkora na gĩko na ndarĩ amũkora agĩte gĩa kũrĩa. Koguo ndakanitharau atĩ tondũ ndĩ single mother niĩ nĩ ngũrera mwana ũcio anjokerie mwana. Na ndĩmũtare ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ekinye na ehe gĩtĩo na ahe andũ gĩtĩo. Aciari arĩa othe anaruma, niĩ nĩ anumĩte, nĩ ahũrĩte cũcũ wa mũtumia ũcio ũngĩ. Tarĩu aumaga haha agathiĩ gwitũ gĩcagi kwĩ mami, akamũtwarĩra ahiki acio ũraigua Ciro akiuga. Niĩ ona nĩ mami wandũgamirie kũnjũria atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkũria Ciro maikaraga atĩa na Kĩmani. Ngĩũria mami nĩkĩ? Kĩnjĩra Kĩmani nĩ andeheire ahiki megũkinya atatũ gũkũ. Na ona ndiramwarĩria njũragia atĩrĩrĩ, cũcũ nĩkĩ ũtaranjũria ageni aya ngũreheire nĩa? Nona mami akĩnjĩra niĩ ndirĩ ndamũria, ona ndingĩhota kũmũria kĩũria ta kĩu. Nona ngũmũria arekebishe. Niĩ ndĩ ta mũciari ngũmũhoera maũndũ mega na mbeca icio ahetwo aiganĩre na icio. Atũnengere mwana, tũtirĩ kĩndũ tũrenda kũrera mwana ũcio. Mwana ũcio nĩ acereirwo nĩ gũthiĩ na nĩ arateceka. Tondũ mũthenya ũngĩ tũracemanirie nake haha, amũikĩtie jaketi-inĩ acoka akamuoha na kĩmũcibi kĩrĩa kĩohaga ndoguo. Ngĩmwĩra Kĩmani mwana ũyũ nĩ ũraherithia. Tondũ nĩma nĩ ũmũhinyĩrĩirie, mwana ũcio aikarĩte ũguo. Nĩguo kwĩna riũa, nĩguo mwana ũyũ anogire. Ndigĩra ndagĩka ithano mwana ũyũ ahurũke nĩ ũkũmũiyĩra. Kĩmani anjĩrire mami, kũringana na ũrĩa nguĩte indo nyingĩ gũkũ ũguo mĩhuko na iria ingĩ cihana kĩondo, ndingĩhota kũruta mwana ũyũ. Reke nyino kana ndaruta indo ici mĩhuko rĩ, nĩ ngũkũrehera mwana. Ndithona rĩu ona kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndamona ta wiki igĩrĩ thiru. Koguo ithuĩ nĩ atũrehere kana, tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda. Tunataka huyo mtoto tumurere aikare na thayũ na aikare ta ciana iria ingĩ na igue eburi ta ciana iria ingĩ.
gukinya hau. Okay, mwirori wakwa thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩothe wakorwo hamwe na ithuĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ, na thengiũ nĩ ũndũ wa woni waku na comment. Angĩkorwo wĩna woni o wothe, namba yakwa ĩ open hau thĩ, na nĩ ngwenda kũheana mũkana nĩ ũndũ andũ arĩa makoretwo magĩtũhũrĩra thimũ makĩenda ũteithio. Nĩ ngwenda andũ arĩa makoretwo mena ndwari tũtiregete kũmateithia, no akorwo mũtirĩ na NHIF nĩ tũkũremwo kũmũteithia, tondũ kesi ingĩ tũrakorwo nacio no cikorwo cigĩkorwo sorted nĩ NHIF. Tafadhali nĩ ũndũ ũcio kũnyitia ũgeni o rĩngĩ na ngwĩre angĩkorwo subscribe ĩtĩkĩra gũsubscribe nginya mũthenya ũngĩ. Woni waku twandĩkĩra hau comment-inĩ. Irumi waigua wĩ handũ ũngĩrumana, tafadhali rĩa tu na ũkome na Ngai wa muoyo akũrathime. Nĩ ũndũ ũcio nginya mũthenya ũngĩ, shalom shalom shalom.